Make nĩ marĩkũ? Etagwo atĩa Pauline Njoroge? Make ma gĩbandĩ buru nĩ marĩkũ? Pauline Njoki wa Njoroge. Haiya, gacoki gaitũ. Gacoki. Tũgwĩte gacoki nĩgetha ũcoke kairĩtu kanini harĩa macinani. Pauline Njoki Njoroge. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo atĩa Paulina witũ? Eunice Wanjikũ. Egũciarwo nĩ maitũ witũ wĩtagwo Eunice Wanjikũ. Yes. Na mũthuri wĩtagwo Godfrey Njoroge. Na Godfrey wa Njoroge. Yes. Koguo wĩtagwo Pauline Njoki Njoroge. Yes. Wa Paulina wa Eunice wa Wanjikũ. Yes. Na Godfrey Geoffrey Njoroge. Njoroge. Yes. Ũgũciarwo wĩ kana ga kaigana mami witũ? Ka mbere, first born. Oh, yeah. Ĩni, kĩrigithathi. Kĩrigithathi? Yes. Oh, no wonder you're serious. Yes. Ĩ, we ũhiana wa mũkĩra witũ. First born nĩ marĩ kĩũndũ kĩu. Ĩ, nĩ tũkoragwo twĩ serious mũno. Yes. Ĩ, kwanja tũtuĩkaga tarĩ we are like a parent You're also. a mother. Yeah, we Na are a mother. mũgũciarwo mwĩ ciana cigana? Erĩ. Just two? No tũtiganĩte na my sister na mĩaka 8. Atĩ atĩa? Yes, now you see I'm her mother. Ah, indeed. Yes. Rĩu koguo ũyũ wa kerĩ nake mũtiganĩte na 8 years. 8 years, eh. Ũgũciarĩrwo kũ Pauline witũ? Ngũciarĩrwo, first of all, gũciarwo ndaciarĩirwo Kikuyu Hospital, no twaikaraga Gĩthĩga. Gĩthĩga. Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Yes. Kũu nĩkuo aciari aku maikaraga. Ta rĩu mami wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ? By the way, mami ake njiara rĩ. Rĩu nĩwe, rĩu nĩwe wĩ igũrũ. Arĩ college. Haiya atĩ? Ĩĩ. Koguo airĩtu a college mũtikamake. Mũtikamake. Ĩni. Ehe. No, no mũciare. Haiya. Na mũciare ciana njega mũno na mũcoke cukuru na mũrĩkie gũthoma. Koguo arĩ mũirĩtu mũnini. Arĩ mũirĩtu mũnini mũno. Arĩ college kũ? Arĩ college Kaplong. Kaplong Hospital yarĩ na nursing school. Kũrĩa Rift Valley. Koguo akĩamba agĩciara na agĩcoka cukuru. Na kũgĩa kana na ũ? Na nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Godfrey. Nake arĩ o kũu e mũrutwo? We ndarĩ mũrutwo. Arĩ mawĩra-inĩ. Aya, nake Njoro. Njoro, Na nĩ niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. My son is Njoroge. Ah, okay. Haya, rĩu nyina Njoro witũ rĩ, ekũruta wĩra nake akamenya akũgucia gacũgũ ka college. Koguo maũndũ maya ti hĩndĩ manjia. Akorwo wĩ college nĩ wakĩona mwana wa mũtumia warĩ college. Yes. Rĩu nĩwe njorua ya kothi. Yes. Koguo tiga kũmaka, don't abort. There is nothing new under the sun. Oh, yes. Yes. Koguo, Mr. Njoro akĩgucia minji ĩno ĩgĩciara Pauline Njoroge. Yes. Ekaga nursing. Ekaga nursing. Yes. Koguo agũgũciarĩra kũ? Ekũnjiarĩra Kikuyu Kikuyu. Hospital, agagĩcoka agakĩnjokia mũciĩ, akamba akandiga na mamu wao. Tondũ no Cũcũ. nginya, cũcũ. Tondũ no nginyagia ambie ake atĩa? Acoke cukuru. You know now marriage is not a priority here. Ona ndanahika. Ndakwamba kũhika. Marriage is not a priority here. Kwamba kũrĩkia college nĩguo priority. Koguo agĩa kana, e mũnini mũno e cukuru, Yes. agũtwara gĩcagi. Yes. Uga nĩ Gĩthĩga? Gĩthĩga. Haiya. Haya, wathi rĩu warĩrwo nĩ cũcũ Na rĩu wanyu. ũmenye rĩ, mami rĩ, ona agĩciaraga rĩ, education is very important to her. Mami arĩkia nĩ makinyaga class 7. Hĩndĩ ĩyo, kĩrĩa system ĩrĩa yarĩ ya kuo ya education. Yes. Mami akĩaga, mamu wao ndangĩahotire gwĩka atĩa, baba wao nĩ akuĩte. Akĩaga mũndũ wa Thomithia. kũmũthomithia. Akĩambia gũtua macani. Ngai. Na kahũa. Mũthenya ũmwe akuĩte macani aimĩte Mũgũnda. mũgũnda rĩ, akĩgwa akiunĩka kũgũrũ. Ngai. Agĩkoma Kiambu Hospital. Nake Moi hĩndĩ ĩyo akorwo aingĩra kĩ? President. President. Moi agĩũka gũcera ũguo rĩ, magĩcemania na mami. Mwana e haha. Macemania na mami ainĩkĩte kũgũrũ e thibitarĩ rĩ, mami akĩmwĩra niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ gwĩka atĩa? O gũthoma. Nĩ gũthoma. Akiuga sawa, nĩ ekũheo kĩ? Sponsorship. Noguo nĩguo mami aingĩra Kiambu High. Hĩndĩ ĩyo Kiambu High yarĩ mixed. Acoka akiuma hau athiĩ kĩ? Kaplong. O nĩkĩo thi Kaplong. Under scholarship ya Moi. Moi, yes. Wow. Yes. Wow. Koguo rĩu ona agĩa mwana no nginyagia acoke arĩkie because she knew. Yes. Kĩu nokĩo, kĩu gĩthomo nokĩo kĩngĩka atĩa. Nĩguo Kĩngĩmũteithia. nĩagĩte nginya mbeca cia gũthiĩ nginya high school. Yes. Yes. Arĩkia class 7. Yes. Akĩaga mbeca cia gũthiĩ high school. Yes. Haiya. Hehe. Yes. Rĩu agĩgũciara na agĩgũtiga gwa cũcũ wanyu, rĩu we koguo nĩ ũkuonga? Nĩ akwamba gũkuongithia Rĩu kana? ona ũronga nonga mĩeri ta ĩrĩ kana ĩtatũ. Kana ũmwe. Agĩcoka cukuru. Agĩcoka cukuru. Na gũikara for how long acacokete kũrĩkia cukuru wĩ gakenge wĩ ga I cũcũ can't even wanyu? remember the exact time. Nĩ wĩ mũnini Ũkĩigua. hĩndĩ ĩyo. Ũkĩigua, no I remember now, akĩrĩkia cukuru, na akĩambia kũruta wĩra. Akĩamba agĩthiĩ, I think yarĩ Mbagathi, agĩcoka agĩthiĩ Kenyatta Hospital. We ũrĩ ona cũcũ wanyu? Tũrĩ ona cũcũ. Twambia gũikarania na mami, agĩcoka akĩrwara, no nĩ acokire akĩhona. Koguo twambia gũikarania na mami wega, ndĩna kĩndũ mĩaka 6. Ũreretwo nĩ cũcũ wanyu up to 6 Yes, years? Yes. Ta cikũ gaka. Na rĩu twakĩambi gũikarania na hĩndĩ ĩyo nĩ maragĩikarania na baba, rĩu mahikanirie. Rĩu o agĩra kairĩtu kana gake? Yes, eh. Wow. Rĩu ũgũthamĩra kũ? Maraikarania kũ? Rĩrũta. Rĩruta. Yes. Eh, umĩte Gĩthĩgo ciĩte Rĩruta nĩ gũthiĩ taũni. Ngathiĩ yetagwo atĩa, Rĩrũta HC, HGC yarĩ primary hau connected to a Catholic church. Rĩu kũu nĩkuo ndagĩthiĩ. Na wanjia cukuru kũu? Na rĩu ndathiĩ na mbere na cukuru. Na Kũu cukuru. Ndakĩambĩtie gĩcagi. Rĩu wacoka waingĩra rĩu Rĩruta. Yes. Yetagwo Rĩrũta HGC. HGC. Yes. Rĩu kũu nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma ma mĩaka igana ũna, no gũgĩkinya mĩaka ndĩna mĩaka 9 rĩ, my sister akoretwo aciarwo. So my sister aciarwo December 1993. Ah, ena mwaka ũmwe ũguo rĩ, mami nĩ arwara cancer ena mwaka ũmwe. Nĩ akoma thibitarĩ. Na In and out of wĩna hospital. mĩaka igana? Hĩndĩ 9. ĩno ndĩna mĩaka 9. Na mwana na mami wanyu, wĩna mĩaka 6. Yes. Koguo mũikarania na mami wanyu about 3 years in your life? Yes. God. So na my sister no igua nĩ wa mwaka ũmwe, mami nĩ arwara cancer, nĩ akoma Kenyatta, and for almost a year. Nĩ nyamũ ĩno ũrĩa mũndũ atritagwo kahana ta wahona, yokĩte ya nda, agĩtiritwo akĩhona, ningĩ ĩgĩũka throat, and it was very aggressive when it was very aggressive when it came back. My mom never made it. Actually, mamu rita rĩa mũico kũmuona kwarĩ 95 December. My sister hĩndĩ ĩno rĩu nĩ gũtania aratani mĩaka 2. 95 December, mami akĩririzwo thibitarĩ mũthenya ũcio nĩgetha oke baptism ya my sister. Oka my sister abatithio, mami ndacokire kwaria rĩngĩ, and she died like a month after. So, akuire 96. Pole. Towards the end of January. When Yes. you're just 9 years. I had just turned I had turned 10. 10. My sister had turned 2. Yes. Rĩu rĩ, mwatigĩrwo baba wanyu na Twatigĩrwo ndĩrona baba. kĩũndũ kĩu no kĩrakũgũtha. Mũciari wa mũndũ nĩ mũciari wa mũndũ. Ĩno story ndiendaga kũmĩaria, by the way. I'm really having to encourage myself in the Lord. Nyua maĩ, nyua maĩ, ndũkamake ona kaba we watigĩrwo waona mamu wanyu mĩaka 3. He tũciaragwo na tũtikuona nyina, ĩ. That is true. Ona- Yes, na gakwa Yes. magĩciarwo. Ĩ, na agakwa magĩciarwo. So Na it's Ngai alright. akamarera. Na Ngai akamarera nawe wagĩkũrire. Ĩni. Rĩu rĩ, mami witũ, Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga, Eunice wa Njikũ. Amen. Nĩ ahurũka, watigwo wĩna mĩaka 10 na your sister ena Na mĩaka mĩaka 2. 2, yes. Rĩu mũgũtigwo na your father Geoffrey Njoroge. Godfrey Njoroge, ĩ. No rĩu rĩ, he needs help. No nginyagia rĩ tũcoke ki Gĩcagi. Gĩcagi gwa aciari ake. Mũgũcoka rĩu gwa cũcũ wa baba wanyu? Yes, tondũ rĩu rĩ, he's a man, he's young, he's in his 30s. This ciana ici nĩ nini mũno. He needs support. Koguo tũgĩgĩcoka gĩcagi. Gĩcagi. Ndakoretwo ndaingĩra class 4. Twacoka gĩcagi rĩ, and I remember a few weeks to my mom's death, twacoka nĩguo ndwaigua ndakwĩra ũhoro wa baptism, nĩ twacoka Riruta. Mũndũ twaikaraga nake agĩtũtiga. Mũikaraga nau? Someone agĩtũtiga agĩthiĩ, like a woman, wagĩtũteithagia baba gũtũrora. Otige mamu wanyu ahurũka? Aca, just before no igua nĩ my sister nĩ abatithio December. Nĩ twacoka Nairobi tondũ akua mũico wa January. Nĩ twacoka Nairobi January. A person who we were living with, watũteithagia. Your relative? A relative. Koguo tata wanyu, for example. Ese cousin, yeah, a relative nĩ atũtiga for whatever issues. Twatigwo na rĩu baba nĩwe ũrathi mũthenya mũthenya, atindaga na mami akĩmũrora thibitarĩ. Rĩu hwainĩ nĩwe gũka akĩmenya ũrĩa ekũruga. Ndatigire gũthiĩ cukuru. Kai. Ũrore kana gaka kanini? Yes, for about 3 weeks before my mom's death, tondũ rĩu noigua ndĩ wa mĩaka 10 nĩ ka mĩaka 2. Rĩu rĩ, no nginyagia amenye ũrĩa mwana ũcio kũrĩa. Cousin yaku nĩ arega gũikara na inyuĩ? Ĩĩ. Amenye ũrĩa ekũrĩa. Rĩu mũthenya tondũ nĩ kararega kũrĩa, arenda gũthiĩ gũthaka rĩ, Wagekaga atĩa? Niĩ ndĩrĩ o mwana. Nake no mwana. Ndagaikagĩrĩra ũrĩrĩ, ngakahutahutia tũitho, right, kana nĩ gakomaga. Yes. Ũgathiĩ gũthaka? Ĩni, ngathiĩ gũthaka nginya rĩrĩa karĩũkĩra. Gagokĩra rĩmwe ndĩ busy ngĩthaka, gatamba gathiĩ gakoya mix gakarĩa. Mwathani. But she's now a big she's now a woman, a She's big a, girl. She's a big girl. Yes, anyway, mami nĩ akua after that. Nĩ twacoka Gĩthiga tondũ Nowe ndĩ na wamũtigire nĩ arakuona e muoyo? Reke tũtikarie ũhoro No e ũcio. muoyo? Ĩĩ. Ngai nĩ amũhe muoyo mũno, nĩ So- athiĩ na mbere na gũkuona. So nĩ twacoka, nĩ twagĩthiĩ Gĩthiga, and my grandmother and my grandfather took the Over. very care of us, and my dad, I think he did the best. He did the best, yeah, under the circumstances, at his age, na nĩ waciatigĩrwo ciana igĩrĩ cia irĩtu. Koguo rĩu inyuĩ nĩ mwacoka gwĩ cũcũ wanyu? Yes. Rĩu mũgũcoka cukuru ĩrĩkũ? Gĩthĩga Primary. Waingĩra Gĩthĩga Primary. Ũyũ ciana nĩ ciagagaga ĩ. Ehe. Gũthamio gũthamio. Ehe, na nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma. Tondũ ndaingĩra Gĩthĩga Primary, ngokaga namba 1 kĩrathi. Haya. Kwanza ndaingĩra ndangĩtuo prefect. I have been prefect all my life. Ngĩamba ngĩtuo prefect, ngĩambia gũkaga namba 1, namba 1, namba 1, gwokĩrwo nĩ stream ciothe, ngoka namba 2. Yes. Na baba wanyu nĩ ara support, nĩ aroka kũmuona? No, see, we are living with him. Onake tũraikara rĩu ithuothe twacokire gĩcagi. Yes, arutage wĩra akĩroraga ciana ciake. Yes, na nĩ aragĩteithĩrĩrio nĩ mamu wao hau. Yes. Nĩ ũgũthoma wĩ kana kogi, nĩ ũgũkinya nginya class 8? Yes. Koguo ũhoro wa bithi na maũndũ matiganĩte, baba wanyu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Until then, until let's say class 7, we were okay. Baba arĩ na matatũ, atwarithagia matatũ. Ehe, arĩ ndereba matatũ? Na yarĩ ya matatũ yake. Yake, ehe, Yes. No rĩu rĩ, about class 7, mathĩna nĩ mambia kũgĩa. Matatũ nĩ ũĩ ngari nĩ gũthũka, ĩgatuĩka onayo rĩu ngari ĩno no nginyagia wendie, tondũ tũnyamũ nĩ twambiri gwĩka atĩa? Gũthũka. And remember, you are a single parent. Nĩ ũradependerwo Nĩ kĩndũ gĩothe. So by the time we were getting to class 8, how to struggle nĩ tweka atĩa? Nĩ twanjĩrĩria. How to struggle nĩ twambĩrĩria. Ehe, mũthee nĩ endia matatũ. Then nĩ endia matatũ, na rĩu nĩ aremwo nĩ kũgĩa mbeca cia kũraise kĩ, cia kũgũra matatũ ĩngĩ. Ehe, ehe. Rĩu kuma hau? Yes, na no igua mũrigo wothe wa ciana ici rĩ, nĩwe wĩna, he has to cater for everything. Na mũndũ wa, of course the parents are giving the emotional support na gũtũrora hau, no financially it is on him. Nĩ kwanjia kũnyitana. Wambia kũnyitana. Nĩ ndathiĩ high school. Nĩ ũkũhetũka? Ũkũgĩa marks cigana? Eh, reke hakuhĩ 500. Out of 700? Hĩndĩ ĩyo yarĩ 700. Oh. Yes. Ũgwĩtwo cukuru ĩrĩkũ? Moi Girls Kamango. Moi Girls. Yes. Nyitĩrĩra ha Moi Girls, na nĩ wahĩtũka. Tũcoke tũigue rĩu matatũ itũ, tondũ nĩ haraganire, mũthee rĩu araruta wĩra ũrĩkũ nĩgetha ũhote kũingĩra high school. Tũgũthiĩ o kahora. Actually ndagĩire I think ndarikana ndagĩire 420. 420. Haya, nyitĩrĩrwo hau. Ũkamwaũra twĩna ihenya rĩngĩ mũno, na aka kairĩtu kanyue maĩ. Twĩna Pauline Njoki Njoroge, na nĩ tũrenda kũmenya wega maũndũ make. Ena andũ aingĩ mũno maramũthikĩrĩria, aheshimiwa, mheshimiwa Kagwa Radia, Mea Elizabeth Kang'ethe, Senator Veronica Maina, aheshimiwa nĩ aingĩ na thikĩrĩria aitũ. No ngeithi nĩ tũkũgeithania mathaa macio maingĩ mangĩ. Tũrenda gũcokereria arĩa tũgũtigĩte, na Paulina nĩ anyita 400 and some 20. 420. 420. Yes. Out of 700. Yes. Rĩu ũgwĩtwo high school ĩretwo Moi Girls Kamango. Moi Girls Kamango ĩrĩa gũkũ Kiambu? Ndeia. Ndeia. Na twatiga twatigĩrĩra matatũ itũ rĩu nĩ ĩrehire thĩna. Yes, koguo mwaka ũcio wa mũico wa class 8. Wa class 8, twa struggle mũno. Nĩ ũraingatwo cukuru? He was still able to manage, no nĩ emotional, nĩ ũrona mu Nĩ ara struggle. Mũciari nĩ ara struggle. Hĩndĩ ĩyo araruta wĩra ũrĩkũ? No rĩu to kũgetha aragetha ibarũa haha na harĩa. Oh, rĩu nĩ acoka ibarũa-inĩ. Matatũ nĩ yathira. Yes. Oh my. Haya, no nĩ ũgũkĩrĩkia na ũgĩe marks ciaku, nĩ ũkũingĩra Moi Girls. Nĩ waingĩra rĩu cukuru, nĩ ũgũthoma? Ĩ, nĩ ngũthoma, no rĩu kũu nĩkuo ndathoma na thĩna biũ nĩ ũndũ wa school fees. Yes. Thĩna nĩ ũrĩkũ? Koguo ũraikaranga ũgeka atĩa? Ũkaingatwo. Ũgakĩingatwo. Haya. Kana ũgakorwo nginya ndũrĩ na basics. Yes, icio nĩ padi. Na, icio rĩngĩ na rĩngĩ ona kwĩna visiting day rĩ, baba tondũ rĩu agĩthire ibarũa, rĩmwe ndekũhota gwĩka atĩa, rĩmwe ndegũkorwo na nĩ erutanĩria. Mũthuri ũcio nĩ erutanĩirie, no I'm saying he's alone again. Koguo rĩ, rĩmwe ndekũhota gũka. Koguo ũkona ciana ingĩ cikĩrĩa cabaci, cigĩkũgaĩra, no wĩna ruo rũu. Kwanja waririkana, if your mom was there, this would not be the Nĩ situation. angĩokire. Oh, koguo harĩa harĩa ndũrĩ ũrahona trauma ya mami wanyu rĩu nĩ anjia gũkũgũtha tondũ Rĩu nĩ rĩrĩa hĩndĩ rĩu yambia gũkũgũtha, bori tondũ nĩ ũrona ciana ici ingĩ ũrĩa ciracererwo, we no baba wanyu okire, na rĩmwe tondũ ĩika ũguo nĩguo ndĩraiga nĩ kũremwo nĩ gũka, tondũ rĩmwe ngĩ mũthenya ũcio no nginyagia ngĩthire handũ. It was, high school was quite a struggle for me. No gũthoma na thĩna. No ngũthoma, na rĩu ningĩ rĩ, nĩ ndaingĩra form 1. Ndaingĩra form 1, within, by the end of the first week, ngĩtuĩka class prefect. Eh, ona kũrĩ ona thĩna wĩ sawa. Ngĩthiĩ, tũgĩthiĩ form 3, gũgĩkwo elections cia kĩrĩa- Head girl. Cia head girl na deputy head girl. Ngĩtuĩka deputy head girl. Aya, ona Ngĩthurwo- thĩna naguo I was- ngĩvoterwo almost unanimously. Ngĩthiĩ form 4 rĩ, ona andũ maigĩra matirenda gĩthurano kĩu. Pauline should become the head girl. Yes. Ũkĩingatagwo cukuru. Ĩĩ, no rĩu at least rĩu nĩ watuĩka deputy head girl kana head girl, mwana nĩ ũraiguĩrwo. Nĩ ũraiguĩrwo tha. Rĩu nĩ ũraiguĩrwo tha, tondũ rĩu rĩ, he no rĩu nĩ gwakinyire handũ ndĩ form 4 rĩ, matiarĩ mahĩtia makwa. Form 4 second term, andũ nĩ makomplainaga mũno tondũ tũtiraheo irio njega cukuru. Arabu he cioro ciaihũra rĩ, rĩrĩa cioro cihũraga cia cukuru cia nja, handũ ha mamenye ũrĩa megwaka cioro ingĩ rĩ, marehaga gĩtagwo kĩhani, kĩhani saka. Marehaga mũhĩndĩ wa exhauster. Ĩgoka ĩkagucia, wakora cioro icio nginya thingo-inĩ rĩ, na nĩ cukuru ya airĩtu rĩ. Nginya hĩndĩ ĩmwe magacoka magathi menjete na hau field-inĩ ya gũthakĩra rĩ, he handũ gakona menjete, mageka atĩa? Magaitaga kũu. Magaitaga kũu. Mũthenya ũmwe ng'ombe cia cukuru igĩka atĩrĩ? Ikĩrĩa kũu. Ikĩrĩa kũu rĩ, ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩgĩka atĩa? Ĩkĩingĩra sewage. Ĩ, no nĩ yagĩcokire ĩkĩgucio. Niĩ mũthoni ndiacokire gũkanyua iria, ndiacokire gũkanyua cai wa iria, ndanyuaga koko. Rĩu rĩ, gwathiĩ ũguo, mathĩna macio mothe me cukuru rĩ, gũgĩũka students maigana ũna. Makiuga nĩ tũkome. Makĩnjĩra rĩu nĩ tũkwenda kũgoma, na tondũ nĩwe head girl tũragĩtia blessings ciaku. Hau nĩ haragĩra nĩ mũgomo. Ngĩmera reke twambe twarĩrĩrie Acio ũhoro nĩ ũyũ. a Kĩrumba rĩu. Twambe tũrore tũkĩarie na anene a cukuru ĩ, na headmistress na deputy, tũkĩone. Ngĩgeria kwaria nao, ndũrakĩona ta kwĩna willingness ya gũgĩcenjia. Mũthenya ũmwe rĩu magĩkĩnjĩra rĩu rĩ, tũgomire gũkũ gũtiĩcenjia. Nĩ ũrona thĩna ũrĩa twĩnaguo wa cioro, nĩ ũrona thĩna ũrĩa twĩnaguo wa irio, ai, hapana, it has become too much. Too much. Njikĩmera nĩ sawa, niĩ kĩrĩa ngũkĩmũteithia rĩ, ũmũthĩ tũgĩthiĩ toro rĩ, nĩ ngũ make sure thitima ciahorerio main switch. Ona harĩa mũitũ gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria. You know the, let me tell you something, whether I wanted it or not, it was going to happen, and No I could nginya. see it was justified. Nyamũ ĩno nĩ justified. I think roho ilikuwa hapo, ona roho wakwa warĩ hau. No harĩ o hau. Twĩke nyamũ no ĩno. Harĩa no harĩa rĩu ũtarathiĩ open. Yes. Na Ndũng'ũ Nyoro nĩ arakũgeithia. Ũgĩthiĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Ũtukũ rĩ, tũgũkiuma undetected tondũ lights ciothe cikĩrĩ kĩ? Nĩ ciahorio. Tũgĩkĩambia rũgendo ndĩia tũrorete Kikuyu, na rĩu hĩndĩ ĩyo mabara matiahanaga o mahana. Reke tuge Uhuru nĩ aruta wĩra, Uhuru nĩ aruta wĩra wa gwaka mabara, gũtiahanaga ũguo. Koguo mũrathiĩ na mabara ma tĩri na kĩ. Ĩno kamũira tũgĩkinyĩte Kikuyu, thigari nĩ ciakĩrekereirie, tũgĩgĩũka tũgĩkĩoyo, tũgĩtwarwo police station, tũgĩkĩinũka. No twacoka cukuru matiakĩambia interrogations. Gwathiĩ ũguo, gwathiĩ ũguo, ndagekĩrwo ndĩ ũmwe wa arĩa magĩkĩte atĩ nĩ students nĩ megũkĩaria. Ũyũ anyitwo, ũyũ anyitwo, akaiga naniĩ twabangĩte na ng'ania. Mauzo ciĩtagwo mauzo. Gĩkĩamba gĩgĩsuspendwo. Maandamano ulianzia form 4, eh? Ciaca ici twambirie tene. Ũkĩingatwo. Ĩni ngĩingatwo, na nĩ imagine, I'm the head girl. Do you know how bad that is? That is embarrassment. Kĩingatwo. No aciari nĩ magĩũkire, magĩgĩtwarĩrĩria, magĩgĩtwarĩria, tũgĩtĩkĩrio gũcoka cukuru, but under heavy, heavy punishment. Tũtũgũte nyeki na tũrĩme na twĩke atĩa. Tũgĩkĩruta wĩra ũcio. No rĩrĩa tuonire nĩ wathiĩ mũno rĩ, tũkiuga nĩ tuona nyoka. Koguo ndũrĩ cockroach. Andũ twakiriaga mbuco igiwe twakĩona nyoka. No rĩu mwationete. Nyoka yaku. Rĩu ũguo nĩguo twagĩrirwo rĩu gĩcokei kĩrathi. Mũtikarĩo nĩ nyoka. Tũtigakĩrĩo nĩ nyoka. Gũgĩgĩthurwo kĩrĩa, gũgĩgĩthurwo Head girl ũngĩ. Head girl ũngĩ. No ngĩthiĩ gĩbaũ-inĩ kĩa Moi Girls Kamangu today, deputy head, head girl, 2004, nĩ Pauline Njoroge ũkoragwo hau. 2004. No headmistress ũcio na nĩ acenjirio actually after that. I think board nĩ yonire twarĩ na grievances genuine, na nĩ agĩcenjirio na maũndũ magĩkĩagĩra. Yes. Na rĩu ũgĩkinya form 4, ona ma struggle maku na mũgĩka kĩgeranio. Tũgĩka kĩgeranio. Nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhĩtũka. Ũkũgĩa grade ĩrĩkũ? Standard icio mothe rĩ, ingĩingĩrĩte university directly no before Matiang'i. No rĩririkana before ona ũgĩte B minus, ndwaingĩraga kĩrĩa, ndwaingĩraga university, no ririkane. Yes. Maũndũ maya moka gũcenjia hĩndĩ ĩno ya Uhuru na Matiang'i. Koguo rĩu nĩ ndakĩrĩkia. Wagĩa- No rĩu rĩ, ndingĩhota gwĩka atĩa? Kũthiĩ university. Ndingĩhota gũthiĩ Tondũ wagĩa university. grade ĩrĩkũ? Ndagĩa C plus. Oh, C plus is a good one. Yes. Ndingĩhota Gũthiĩ university. So ndagĩikara gĩcagi. Wacoka kũrĩa Gathiga. Ona Gathiga. College rĩ, mbeca no cionekane ona gũthiĩ college? Itironeka. Ta kuhĩrĩrie kameme, ndĩrenda gũkũigua hau nĩho hena ũhoro, ehe. Ona mbeca no cioneke Aca. cia gũthiĩ college? Oi mami. Ndaikara gĩcagi, ndambia kũhang'a haha rĩ, Ũrahang'a ndacoka ũreka ndona atĩa? atĩrĩrĩ, he ndona ndaikara haha rĩ, ndathiĩ nginya ndona mũndũ wendagia, ũkoragwo na gatuka ga kwendia iria, ngakĩmwĩra njoke nyendie, ngwenderia iria ĩni gatuka-inĩ. Oh. Ũgakĩnengera kanya Kanyamũ, Yes. Ngai. Nĩ ũrĩkĩendaga atĩ nginya mbeca cia bandi nĩ gwĩtia ũretie na nĩ ũgimarire. Ngĩona gũkũ ndathiĩ na mbere na gũikara gĩcagi, nĩ mũndũ athiaga ũguo kahika tondũ ũrenda kũrĩra mathĩna marĩa me mũciĩ. Ngĩona ndathiĩ na mbere na gũikara haha rĩ, nĩ gũgũthũka. Ngiuma, ngĩra my cousin waikaraga ũthĩrũ, rĩu nĩ ngũka njikare gwaku, menye ũrĩa tũgwĩka atĩa. Ũrĩa But like, ngwĩka. gũkũ ĩno gĩkĩ gĩcagi ndingĩikara. Yes. It will not, gũtikarĩkĩrĩra wega. Reke njũke Nairobi menye nĩ atĩa. Ah, sawa, agĩgĩtĩkĩra. No igua Pauline endagia gatuka ka iria. Ona Humble beginnings. Ona ndikuga wega nĩ kũrĩa ndathiĩ ndahenirie baba he kanitha ĩrahe wĩikaro. Tondũ mũrendia indo cia gĩthiĩ kwa my cousin. Ndathiĩ rĩ, ngĩambia gwetha mawĩra ũguo. Eh, gũtirĩ ũndũ ũrona. Rĩu finally mũthenya ũmwe rĩ, ngĩthiĩ rĩu ngĩra my cousin, rĩu tondũ kwarema biũ rĩ, rĩu nguoya wĩra wa house girl. My cousin gũkũ thĩrĩ tũraikara rĩ, nĩ kanyũmba ka mabati. Ngai, ehe. Ũtukũ gwakinya nĩ ũrĩa ũrĩrĩ ũcio wake wahanaga rĩ, ndũngĩakomirwo nĩ andũ erĩ, nĩ ũkunĩka. Tuoyaga mattress tũkaiga thĩ next to the stove na thaburia, tũgakoma ha Hau thĩ. Tũgakoma hau thĩ. Reke ngwĩre, thikũ cia mbere ndathiĩ kũu ona kĩoro ndiendaga gũthiĩ, nĩ nĩ shared very many people, wathiĩ wona ũrĩa kũhana. Njikĩmwĩra rĩu rĩ, kĩrĩa ngwĩka rĩ, tondũ ndũngĩtuĩkaga atĩ nĩwe ũrakĩhe kĩndũ gĩothe rĩ, ona wĩra wa house girl ndiregete. Kĩaria na mũrata wake wakoragwo na bureau. Haha Bureau ici cia gwethera haha hakuhĩ na afya center. Ici cia gwethera andũ wĩra? Ĩni. Ngai wa Ngĩthiĩ matu. ngĩtinda hau mũthenya mũgima. Ngĩthiĩ ngĩtinda hau mũthenya mũgima, gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa mũthenya Ũrakwenda. ũcio, gũtirĩ mũndũ ũgũka gwetha mũirĩtu wa wĩra. Gwetha mũirĩtu wa wĩra. No gacagaca-inĩ icio rĩ, mũrata warĩ wa mami warutaga wĩra Kenyatta, onake warĩ nurse, akĩigua ngĩthi, actually ngĩthi Kenyatta mũthenya ũcio ndiakĩonire wĩra mũthenya ũcio, gũtirĩ mũndũ Day wokire. one. I think the day two rĩ, ngĩona reke thi Kenyatta ĩ. You know hĩndĩ ĩno you are desperate, you are ready to do anything. Ndũĩ kana ona ndiramenya rĩmwe nginya ta kũgũrũka yugathiĩ Kenyatta ĩ, ndore kana he mbeca cia mami ciagĩtigarĩte kũu, korwo mbeca matiĩkĩrĩkĩtie kũrĩha pension ĩ. Oh, poor woman, poor young girl. Ndĩ kũu nĩguo ngũmoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩwona nĩ marakĩnjiguĩra tha, ndakĩmahe story yakwa, ngĩmera hamwe mũtumia warutaga wĩra gũkũ ĩ, warĩ mũtumia warĩ Nathi. Nathi warĩ mũrata wa mami, no mũnjethere kĩ, na makĩmũnyita. Hala. Tũkĩonana, agĩũka akĩnjoya, tũkĩaria. Ona njĩrire thiĩ njikarage gwake. Ngai. Akĩnjĩra thiĩ njikarage gwake. Twĩ kũu rĩ, ngĩ-apply kĩrĩa, ngĩ-apply gwĩka. Wathiĩ gũikara gwake nĩkũ? O kũu Kenyatta. Araikara staff quarter. Oh, nĩ nathi onake? Yes. Ngĩthiĩ ngĩ-apply kĩrĩa, Catholic University. Nĩ ndarĩtie, nĩ ndambĩtie kwaria na makanitha, andũ mangĩka atĩa, mangĩ support hote gwĩka atĩa. I was very very Desperate. desperate. Nĩ Oh, ũrearia. before kĩrĩa rĩ, applyĩte rĩ, mũthenya ũmwe ngĩũkĩra. Wĩ kwa mũtumia ũyũ? Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu tondũ mami Moi athomithirio nĩ Moi rĩ. Mami wanyu? Yes, I'm sure Moi nĩ akoragwo na foundation ĩngĩka atĩa, ĩngĩthomithia andũ. Ngĩũkĩra ngĩthi Kabarnet Gardens, hau ngĩkora GSU, ngĩmera niĩ ndĩrenda kuona Moi. Ngai, nĩ ũrĩa nĩwe wathomithiri mami witũ amũkorete thibitarĩ e mũnĩku kũgũrũ. Ĩĩ. Koguo ona nĩ ndĩrenda kũmuona. Ũrenda kĩ? Ndĩrenda gũthomithio. Wauma Makĩnjĩra- Nairobi wathi Kabarnet? No, Kabarnet Gardens ĩ haha Gĩbĩra. O ĩno ya Kibira? Yes. O ehe. Rĩu magĩkĩnjĩra rĩu anga no apply rĩ, anga foundation, anga thomithio, kĩrũgano kĩraihu. But they were so nice. Ũrenda gũthoma. Niĩ nĩ cukuru ndĩrenda, me, I'm desperate, rĩu ndĩrenda gũthoma. Nĩ waikia wĩra wĩra wa kũrĩa house girl nĩ ũtiganire naguo? Ĩĩ, rĩu rĩu ndĩracaba mũno, nĩ ndoka gũikara na friend ĩno ya mami. No nĩ ndũngĩgĩikara kwene forever. Tamba ũmũcokerie ngatho nĩ kwamba gũkuoya. She's there, e muoyo? Ĩĩ, e muoyo. Mũcokerie ngatho. I am very very grateful for that, nĩ ũguo waheire kahinda. Nĩ aramenya. I am sure on most She's likely tuned. nĩ arathikĩrĩria. Atĩ ingĩathire bado ingĩacokire gwetha wĩra ũcio wa house girl, no kahinda kau waheire gũikara gwaku na yarĩ one bedroom, koguo na ndakomaga sitting room, agĩtĩkĩra njuge space ĩyo yake nini njikarage hau. It changed, nĩ he ũndũ yacenjirie. Nĩ he ũndũ yacenjirie, ndambĩrĩria kũgĩa na meciria manenanene. Rĩu rĩ, long story short, ngĩkĩa Don't shorten, twĩna time. Twendaga kũigua everything. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũrĩa Kabarnet Gardens. Gardens, magĩkĩnjĩra gũkoragwo na foundation, apply. Ngĩmenya icio nĩ ng'ano, no ndagĩcokire ngĩ apply Catholic University na ngĩaria na kanitha wĩtagwo JCC. JCC. Ĩ, na andũ angĩ ũrĩa meke atĩa. JCC nĩ Ĩno, wa Kathĩkiuna? Ĩni. Haiya. Meke atĩa, makĩndeithie kũrĩha cukuru. Karĩ kuo wathomaga? Hĩndĩ ĩyo ndathi woka Nairobi nĩ ndũragereria gwetherera kanitha. Koguo hau nĩho ndamba gwĩka atĩa, nĩho Kũingĩra. ndamba kũingĩra. Ĩ, na makĩnengera ceki. JCC? Yes. No ceki ĩrĩa manengerire ndĩnjĩgĩkaba kĩ school fees yothe, no at least nĩ ndahota gwĩka atĩa, nĩ ndahota Kũingĩra. kũingĩra. Na nĩ ndahota nginya gwĩka igerio cia midterm, ndoire social sciences. Nĩ ndahota gwĩka nginya igerio cia midterm. Catholic University. Catholic University. No gũgĩũka gũthikĩ gũgĩũka gwĩka atĩrĩ, kũrĩkĩrĩria rĩ tamu rĩ, nĩ ndũngĩgĩka kĩgerio Wĩna thirĩ. Wĩna thirĩ. Magĩkĩrega njĩke gĩka kĩ Kĩgeranio. Ningĩ ũhoro wa cukuru ũkĩamba gwĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũkĩamba ũkĩrũgamĩra hau. Rĩu rĩ, at the same, no rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, no nĩ ngũcokerera he mũndũ twaca he mũirĩtu twacemania nake gũkũ Catholic University wekaga law. Baba warutagĩra Moi wĩra. Hau nĩ tũgũcoka. Tũcoke hau. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ ngũha revisit. Okay, reke ndĩhĩkĩre ha Moi Daughters. Yes. Catholic. Yes. At the same time ndĩrarĩ gũkũ na Catholic kũrarehe thĩna rĩ, nake mũrata ũyũ wa mami nĩ eka Athi River, no igũikaraga staff quarter. Koguo arenda gwĩka atĩa? Gũthama. No niĩ ngĩona rĩu ndathiĩ Athi River rĩ, kũu nĩ kwaraiha mũno. Kũu nĩ kwaraiha mũno. Ah, ngĩthiĩ gũikaraga hostel. Ngĩthiĩ gũikaraga hostel tarĩ na goro mũno haha Ngara. No nakuo rĩ, after gũikaranga hanini, nakuo ngĩremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩha hostels. Ona kuo ngĩremwo nĩ kũrĩha hostel. Waikaraga mwena wa Victory kana mwena ũrĩkũ? Ĩ, hau Victory. No, ona harĩa hakuhĩ na kĩrĩa wĩtagwo atĩa? Kenya Power. Somewhere near Stima, Stima. Stima, hakuhĩ na Stima Plaza, hakuhĩ na hau. Ah, onayo nĩ yarema, ona kuo nĩ nderwo, ona mama ona na nguo ciakwa ciatigirwo ku, no na mangĩakĩ auctionire nguo icio, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata mangĩonire. Nĩ waremwo nĩ hostels. Ona hostel nĩ yathũa, rĩu ndacoka gĩca Wacoka gĩcagi? Ngũthiĩ kũ kũngĩ? Na university nĩ yarema. Ĩni. Na mũtumia witũ nĩ athama. Yes, ngũthiĩ kũ kũngĩ? Kai. Gĩcoka gĩcagi, kapo twathomaga nayo JCC makĩigua ndĩracokire gĩcagi, makĩnjĩta, makĩnjĩra njikarage na Nao. njikaraga nao. Ũiye, mwana wa Njikarage nao mũcango. ĩ. Nĩgetha nĩ gũikara gĩcagi ti ta gũikara hakuhĩ na Nairobi, gũkũ mũndũ nĩ akoragwo na mĩgariũrĩre, nĩ ũgũthiĩ handũ ũguo. Ndathiĩ gũikara nao rĩ, Maraikara kũ? Maraikara gacigi. Onao nĩ marĩ ona mathĩna maingĩ mũno, no nĩ mahingũra gĩthĩi nĩgetha muone for an extra shilling, for an extra shilling. No tondũ mahingũra gĩthĩi, tondũ onao nĩ gũsupportwo masupportwo nĩ relative kũhingũra gĩthĩi gĩkĩ rĩ, Mona magũsupport. Matingĩhota nginya kwandĩka mũndũ wa kĩ. Ũyũ ũraikara gũkũ. Matingĩhota kwandĩka mũndũ wa kũruta wĩra gĩthĩi, no genuinely matingĩ afford. Koguo Pauline Ngai macori matondũ rĩu reke ngwĩre, reke tũkene tondũ andũ maumaga kũraya, mũndũ gũthiĩte kwĩ Moi kũmwetha rĩu nĩ employed gĩthĩi. Gĩthĩi. Nĩ gĩa thitima kana nĩ kĩrĩa ta gĩa gĩcagi? Gĩa thitima. Ĩĩ. Niĩ Mũthoni nĩ ndaruta wĩra gĩthĩi. Kai, ehe, wandirikania Jane Muthoni. Ĩĩ, by the karwĩmbo kau gake, rwĩmbo rũu. Rũitĩki. Mahakiri ciakwa ciathi kwĩ Jane Muthoni. Let me tell, rwĩmbo rũu rwa encourageaga mũno ngona ona niĩ. So dropping out from the university. Yes. Rĩu wĩ gĩthĩi-inĩ. Yes, niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩahotire gwĩka, nginya gũcenjania nĩ grade 1 na ũyũ wa kawaida nĩ ũcenjagia kĩrĩa Oh, kamba. Ĩni na rũcinĩ no nginyagia wĩkĩre ngirithi. No thiĩ ũgũre mbembe, ũmenye kũrĩa ũkũgũra na ũke ũcithurĩre kĩrĩa-inĩ. Harĩa gĩcungi-inĩ. Gĩcungi-inĩ kĩu. Macio mothe nĩ ndaruta. Na gũthĩa njenga. Ĩni, na nĩ ũramenya ona harĩa rĩ, nĩkĩ ũgĩthiĩ gũthĩa ũyũ wa namba 1 rĩ, nĩho ũrahihinya mũkanda ũrĩa ũracenjania. Wĩra ũcio wothe nĩ ndaruta. Na o hĩndĩ ĩno ndambia kũruta wĩra gĩthĩi rĩ, beginning ndambia gũikara na couple ona mũthi, oh, gĩthĩi ona gĩtiahingũrĩtwo, ndambia gũikara nao ũguo rĩ, ndakora he mũirĩtu ndamitĩte Catholic University. Baba wao arutagĩra Moi. Moi wĩra. Nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, ndikũmũgweta. Mũirĩtu ũyũ nĩaria na baba wao. Namwĩra mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩethaga your boss. No ũbange. Haiya, na mabanga. Na mũirĩtu twathiĩ nake Kabaraka. Haiya. Hĩndĩ ĩyo yarĩ 2009. Yes. Twathiĩ nake Kabarak, twathiĩ nginya twatwara Moi Rhino Charge. Hĩndĩ ĩyo ya Rhino Charge ya 2009, okorwo ndirahĩtia mwaka, nĩ Moi watendete. Tũgĩthiĩ kĩ, tũgĩgĩcoka tũgĩgĩũka Kabarak gwĩka atĩa. After that tũgĩkĩaria na ngĩra Moi niĩ rĩ, finally ngĩmuona face to face. Ngai. Ndarĩraga maithori. Ũkamwĩra atĩa? Ndarĩrire, by the way, ndarĩrire throughout ngĩaria, niĩ no kũrĩra ndarĩraga. Ũkamwĩra atĩa? Ingĩkĩmũhe mathĩna makwa mothe na ngĩmwĩra ndĩrakĩenda gũcoka cukuru. Na ũkĩmwĩra nĩwe wathomithirie mami wanyu. Ĩni. Agĩkĩra andũ acio marĩ nao, mũirĩtu ũyũ mũmenye ũrĩa egwĩka atĩa? Agũthoma. Mũkĩmenye mũirĩtu ũyũ ũrĩa egũthoma. Mũbuatĩrĩre ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũcio. Na ngĩkena mũno na ngĩmenya rĩu njĩra nĩ yahingũka. Atĩ ngĩgĩcoka gwa couple ĩrĩa ndĩgĩetereire thimũ ĩgĩke atĩa? Ĩhũrwo. No gwathire ũguo, gũgĩthiĩ ũguo. Ngageria gũ follow up, gũtirĩ ũndũ ndĩreka atĩa? Ndĩraigua. No reke ngwĩre Mũthoni. Ndingĩ blame any of those people. Ngai arĩ na mũbango wake. Na I think Ngai nĩonete, nĩamenyaga we mwenyewe ngacoka cukuru rĩrĩa kenda. Na itũmi ciake. Koguo Ngai angĩkorwo ũũ nĩguo abangĩte, ona ũngĩtinda ũkĩgeria atĩa, gũtigũikara ũguo. It is his time. It is his time. Koguo wacoka gwĩ couple. Ndacoka gwĩ couple. Nĩ ndakĩruta wĩra. Waingĩra gĩthai. Nĩ ndakĩruta wĩra gĩthĩi, no ndĩ hau rĩ. Nĩ ũrarĩhwo gĩthĩi gĩkĩ kana Aca. nĩ gũkanjana na kũrĩa ũrakoma? Ithe ndĩgĩkomaga kũu na nĩo na makĩgĩaga kĩndũ gĩothe ndĩreka atĩa? Ũrahũthĩra. Ndĩragĩbatara. Koguo rĩ, Kai. twĩ hau rĩ, nĩ ndaregisterĩte kũrĩa, tondũ ndarĩ mũndũ sharp, nĩndĩrathikĩrĩria ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere rĩ. Kũrĩa US Embassy, up to today, nĩ makoragwo na kũndũ gwĩtagwo American, rĩu thikũ ici ĩtagwo American Corner, yetagwo American Reference Center. Nĩ mũranyindue notes ici na arĩa me cukuru mara struggle. American? Ĩtagwo American Reference Center, rĩu ĩtagwo American Corner. Na mena ĩmwe gũkũ Nairobi Embassy, mena ĩngĩ Gĩthumo, na Mombasa I think. Nĩ makoragwo na library. They have a library. Atĩ ũngĩenda gũthiĩ gũthoma, mena mabuku maingĩ mũno, ũngĩenda gũtũmĩra computer. Rĩu rĩmwe nĩ ndeyohoraga ngathi kũu, ngoya mabuku. Tera mwanake ũrĩa tũrathomithia mahinga agathiĩ kũu American Corner. Yes. Nĩ ũrĩa wa Dandora. Ti atĩ agathiĩ na kũu kũrũra Dandora. Agathiĩ American Corner. Ngathiĩ American Corner. Ngathiĩ ngoya mabuku. Library. Mabuku ma former biographies ya former US president. Na tondũ niĩ nĩ ndendete communication, nĩ nakwĩra nginya ndĩ gũkũ Moi Girls Kamangũ nĩ ndarĩ editor wa kĩrĩa. Nĩ ndarĩ editor wa school magazine. Ũhoro wa communication nĩ Nĩ wawendete. nĩ ndawendete. Wa media. Koguo ũhoro wa mbuku cia communication, no nĩ cia America ũrĩa mekĩte communication kĩ, nginya ũrĩa campaign ya Obama yekirwo, mabuku macio mothe nĩ ndĩrathoma. Library ĩno nĩ mũrarĩhio kũingĩra? Aca. Oh, andũ maingĩra magathoma. Yes, warĩ watuĩka wa register kũu rĩ, ũingĩraga ũgathoma, ũkamĩtũmĩra ũrĩa ũreka atĩa, Ũrenda. ũrenda. Nice. Nayo nĩ resources andũ aingĩ matamenyaga ũhoro wayo. Wow. Koguo ona ũgathiĩ ũgathomera, ũgatũmĩra nginya Computer. computer. Nĩ ona Facebook ndamĩhingũrĩire kũ. Kũndũ kũu. Facebook ĩno ĩndeithĩtie ũguo ndamĩhingũrĩire kũu US Embassy. Koguo ndambia gũthoma mabuku na ndahingũra kĩ? Ũrathiĩ US Embassy ũgacoka harĩa kĩthĩi-inĩ. Ĩni, na mũthenya Mũthoni rĩ, gĩthĩi gĩtikoragwo na andũ aingĩ. Andũ mokaga mathaa Ma ma thaa ikũmi. hwaĩ-inĩ, ĩ, rĩu mathaa ma irio cia hwaĩ-inĩ makuhĩrĩrie. Koguo mũthenya ndĩna mathaa maingĩ mũno. Ndarĩkia gwĩka atĩ gũthura mbembe ciakwa rĩ, ciaikara hau rĩ, ithe tigũgĩeterera. Andũ magĩũke. Mabuku macio nĩmo ndathomaga. Ngacoka ngacia ũrĩa ndĩrathoma kĩ? Facebook. Yagĩkorwo yoka. Ngakĩona news. Koguo nĩndĩragĩa na knowledge nyingĩ mũno ya maũndũ ma siasa, na to cia Kenya. International. Nginya cia America. Na ngĩkinya andũ ngiuga ndigũtũra blame atĩ andũ aitũ matiathomithirie, anga baba ndarĩ na ũhoti, atakĩrĩ na ũhoti, angĩekire atĩa? Rĩu nĩ ngimarĩte, nĩ menye atĩrĩrĩ, maica makwa rĩu rĩ, ndĩ ta njoki rĩ. Ngũmatwarithia atĩa? Ngũmatwarithia Na ngiuga atĩa? to nginyagia ũthiĩ cukuru nĩgetha wone information. Maithe ti mabuku. Nĩ ndathoma. Nĩ ndathoma mabuku, nĩ ndambia kũ engage andũ social media, ndaiga andũ aya mangĩmenya ngoragwo gĩthĩi na nĩguo gũkũ ndĩronania ũrĩa ndĩ mũgĩ ngĩandĩkaga. Ũrandĩka maũndũ ma Obama. Ndĩrandĩka maũndũ ma Obama na Ũgacoka maũndũ harĩa mao. gĩthĩi mũrarĩhia atĩa ndoo ĩmwe gũthĩa? Kĩwa kĩndũ ciringi 7, ngona weta gwĩka ũyũ wa grade 1 ciringi 12. Rĩu andũ matiramenya. Mbĩmbĩ ĩno ĩratũtica online rĩ, ĩ handũ gĩthĩi-inĩ. Ngĩandĩkaga maũndũ maya ngo ndona news, nĩ ndĩrandĩka ũrĩa hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Gĩbakĩ, ũrĩa ndĩrona governance ĩikarĩte. Mũthenya ũmwe rĩ, mũirĩtu ũmwe akĩnyandĩkĩra inbox ya Facebook, kĩnjĩra nyonaga ũĩ siasa mũno ĩ, na ngwĩciria Peter Kenneth no ateithĩke nĩ ũgĩ ũyũ wa waku. Waku. Hĩndĩ ĩno nĩ 2011 ĩgĩũka gũthira. Campaign citiakĩambia gwĩka atĩa? Gũcica, gũcika. Kĩnengera namba ya Peter Kenneth. He maũndũ maingĩ mũno tũrarũa. This is a summary. Tũtirenda summary. Kĩnengera. Hau nĩho ũrathũkĩria ũhoro. Aca, ũgathiĩ ũtũhete ndeto ciothe. Tũrenda ũ encourage andũ aingĩ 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 ũtakũrũgĩrĩra. Na We reke have a njoke. part two next week Reke njĩke atĩrĩrĩ. if there's no time. Reke njoke thutha. Details to Hĩndĩ details. ĩno, tondũ nĩ ũndũ wa US Embassy ĩno rĩ, tondũ nĩ ndĩreka atĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrathiĩ kũu rĩ, Library, library rĩ, rĩu magĩa event nĩ mambia kũnjĩta. Niĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ kwa US ambassador haha 93 Mũthaiga, ndarutagwo wĩra gĩthĩi, ona nguo nĩ kũhoya ndahoire. Ĩni ũraroga maũndũ macio mangĩtũteithia nĩkĩ, Ngai? Rita rĩa mbere ngĩamba ngĩhoya mũtumia ũcio tũikarĩte tũikaraga nake, nĩwe waheire mbeca gũthiĩ rita rĩa mbere. I think rita rĩa mbere kerĩ rĩrĩa ndetirwo, no nĩ thutha-inĩ nyambĩtie rĩu kũrutĩra Peter Kenneth wĩra, nĩ ngũkũhe karũgano kau rĩ. Ndairwo nguonere Sunda ũyũ senator. Sunda nyendete mũno. Twacemania rĩrĩa twacokire no nĩ nguga ũrĩa twacemanirie thutha-inĩ. Onake twacemanirie social media. Koguo na nguo nĩ kũhoya ndĩreka atĩa, tondũ na ndirĩ nguo ĩngĩka atĩa. Ĩngĩthiĩ na mũtugo kwa embassy. Ndakoragwo na T-shirt ĩmwe yarĩ Sandy Best, yakoragwo yandĩkĩtwo "The Call", ngamĩkĩra either na mũbuto kana na skirt. Koguo ĩyo ndĩngĩgĩthiĩ kũu. Yes. Warĩ wa nguo igĩrĩ. Ĩĩ. No kũrĩa US Embassy nĩ ndagĩthiĩ, rĩu ndĩracemania na diplomats na andũ anene anene a media kũu ũguo. Ũramera ũrutaga wĩra ũrĩkũ kana ndũrauga? Ayo no ũkiuge. I love this. Wow. No kiuge. Yes. Oh, nĩ ndaririkana o hĩndĩ ĩno nĩ ũndũ wa US Embassy ningĩ rĩ, nĩ nda register, nĩ ndatindĩkanaga mũno. Koguo kũu nĩ ũracemania na andũ. He mũirĩtu watuĩkire mũrata wakwa no mũthĩ, etagwo Recho Wainaina. Nĩ anjĩra ũrĩa ingĩ register NGO. Nĩ ndaruta process ĩyo ya kũ register NGO. Mbeca ndaheo nĩ arĩrĩ, tondũ ndĩratuĩka ka activist gũkũ social media rĩ, na kwĩna campaign ya yes na no Ũtuĩkire rĩ. Gĩthaiga wa cai. Rĩu tondũ ndĩ mwena wa no rĩ, andũ metagwo a Joy Mudivo rĩ, ndĩrĩ o gĩthĩi-inĩ. Andũ metagwo Joy Mudivo, rĩu maũndũ macio ndĩramanyithanĩria atĩa, andũ metagwo Joy Mudivo rĩu nĩwe chairperson wa KPL, wa KP, board ya KPLC. Joy arĩ mwena wa no nĩ ũndũ wa kanitha. Koguo nĩ maranengera mabuku magwĩka atĩa, magũcainithia. No ngatinda kũu gaciĩ, andũ moka gĩthĩi. No. Ngĩthiũrũrũkaga macaini, ndacokia ngarĩhwo o ibuku, ndarĩhagwo 1000. Na wanji gũthũkũma. Icio mbeca nĩcio ndatũmĩrire kũregister NGO. NGO. No nona nĩ ka briefcase ũguo. Ndĩrageria kuona kana US Embassy no makĩndeithie, makĩhe ka Kau. grant, no gatiagĩũkire na ihenya. Ngĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo mũirĩtu wanyandĩkĩra message. Ngai. Anjĩra, "We no ũteithie Peter Kenneth mũno, ĩno nĩyo namba ya Yake. nake." Cikĩandĩkĩra Peter Kenneth message. Ngĩkĩmwĩra rĩu njĩtagwo na nona na ndĩna NGO ya maũndũ ma youth na ndĩna Facebook already, nĩ njũĩ maũndũ ma Facebook, no ngũteithĩrĩria na maũndũ ma social media wega mũno, kĩkĩ. Ngĩmwandĩkĩra ka message hwainĩ. By the time ndakomaga ndacoketie, ngĩmenya rĩu rĩ, hau hatirĩ ũndũ hegũka. No the following day ngĩingĩra ngari gaciĩ, ngĩthiĩ Nairobi. Ndigĩrĩkaga nĩkĩ ndathiaga gwĩka taũni. Ngĩona ndiagĩcĩvĩte namba, ngĩkĩmwandĩkĩra message, ngĩona Peter Kenneth akĩhũra. Ndarũgamirie matatũ, nĩyo arĩ assistant minister. Ũgĩcuka. Ngĩcuka, akĩnjĩra nĩ arakĩonire message yakwa. Ngĩmwĩra ĩ, na no nyende tuonane, tondũ no niĩ ndĩrona no ngũ contribute mũno campaign-inĩ yaku, nĩ thomete mũno ũrĩa Obama ekire campaign na kĩ na kĩ na ũrĩa mekire social media, na no ngũteithĩrĩrie mũno. Agĩkĩnjĩra tuonane the first week of January, gwacokwo wĩra kwarĩ December. First week ya January ĩtanathira, ngĩmũhũrĩra thimũ, akĩnjĩra thiĩ ndĩmuone anga the following day or 2 days later. Akĩnjĩra thiĩ Treasury, tiguo ĩkoragwo Ũrĩ o gĩthĩi-inĩ. Ĩĩ. Wĩna nguo cia gwĩkĩra tũgĩthiĩ? Mũthenya ũcio rĩ, oh, andũ kapono tũraikara nayo rĩ, sister ya mũtumia nĩ athiĩte US. Nĩ akoretwo athiĩ US na agatũtũmanĩra kĩ? Nguo. Na agatũtũmanĩra nguo, koguo ndĩna gakuo kega. Ona mbica ĩyo no ndũraga nako gakuo kau karĩ nĩko rĩu gatuĩkire ningĩ Sunday best, kau nĩko ndekĩrire gũthiĩ kuonana na Peter. Assistant minister. Wa planning. Wauma gĩthĩi-inĩ. Yes. Kai. Twathiĩ rĩ, ngĩaria nake. Oh, na ndathiĩ Dithemba ĩyo rĩ, nĩigua nĩ thiaga kũrĩa US Embassy, nĩ gũkoragwo na kĩrĩa Yes, na library. Na library na computer. Ngĩra andũ acio mandeithĩrĩrie kwandĩka ka plan kega karĩa ingĩpresentera kĩ. Ngĩikara thĩ ngĩmũhoya ideas, ga plan karĩa ngĩpresentera Peter Kenneth. Ndathire ndĩkanyitĩtie ũguo, ndĩgataipĩte. Twathiĩ tũkĩaria, akĩnjĩra sawa, nĩ igua. He mũndũ campaign-inĩ yake ũkũhũrĩra kĩ? Thimũ. Na akĩhe 3000 cia fare. Ndaima rĩ, ngĩona andũ angĩ aingĩ mũno maikarĩte hau reception metereire kũmuona. Ngĩmwĩra, "Ah, ĩyo story ya kwĩrwo nĩ ngũhũrĩrwo nĩ PR, andũ aya othe magĩetereire kũmuona." No nĩ ndahũrĩirwo thimũ. Haiya. Ndahũrĩrwo thimũ rĩ, ngĩrwo thiĩ obici yake haha Mayfair, campaign office. Westlands. Ĩhĩ, Upper Hill. Upper Hill. Mayfair ĩ Upper Hill. Yeah, Upper Hill. Ti Mayfair ũrĩa mũkawa. Southern, okay. Ti Southern Mayfair. Obici yake yarĩ Mayfair. Ah, nĩ building ĩkoragwo Upper Hill. Ũguo nĩguo ndandĩkwo wĩra. Waku wa mbere. Wakwa wa mbere. Nĩ Peter. Wauma gĩthĩi-inĩ. Ĩ, ndarĩagwo 30,000. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ no nĩguo tuonana January, ndandĩkirwo wĩra ũcio rĩu fully March. Rĩu akĩnyandĩka wĩra, ngĩkĩambia kũruta na ngĩtũmwo rĩu kũu kwarĩ presidential campaign. Ngĩtũmwo, nĩ gũkoragwo na presidential campaign na party campaign. Campaign. Kĩama gĩake kĩarĩ KNC. Yarĩ Lavington, kũu tikuo ndagĩtũmwo. From Gachie gĩthĩi-inĩ to Lavington. Yes. Ngai mwathani. Nginya ndakomboraga ka bed sitter. Wakombora bed sitter kũ? Wood Avenue, Kilimani. Kuma mũgũrũki? Kotaraigua wega. Mũcara wa thate, 30,000 rĩ, 16 rĩ, ngarĩha bed sitter. Aca, ndũrĩ na kĩongo kĩega. Kilimani. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ndathiĩte Kilimani, ndingĩririkana nĩkĩ ndathiĩte gwĩka, ngĩona kũndũ kũu ngĩmwĩra, ngiuga, "Ngai, rĩrĩa ngagĩa mbeca, gũkũ nĩkuo ndĩrenda gwĩka atĩa?" Gũikara. Koguo ndathire ka bed sitter. 16 Gs. Yes. Never mind ndĩrarĩha 16 Gs, no ndĩrakoma mattress-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ twakoretwo twamenyana na Lesuda, I think like a month or two before twamenyanĩire o social media. Lesuda rĩu nĩ akĩnjĩtaga gwake. Tondũ nĩ arandĩka nake mũno. Ndakĩrĩ KBC. Oh, yeah. Akĩruta wĩra KBC. Rĩmwe nĩ anjĩtaga gwake, ngakena mũno tondũ rĩu nĩ ngũkoma ũrĩrĩ-inĩ, njehere floor-inĩ. Nĩatukire mũrata waku. Nĩ he andũ ega kuna watu wazuri, and she's among them. Waigua ndamũhoete nginya after that tũgĩthiĩ handũ hega, ngakĩmũhoya nguo. Nĩ ũgũtwĩrĩte ũrĩa mwacemanirie na Lesuda. Yes, twacemanirie Twitter. Hĩndĩ ĩyo yagĩtagwo Twitter, yakoretwo yahingũrwo ũguo nĩguo twambia kwaria na nga nĩ hĩndĩ ĩno cira wa macira ma ICC magĩthiĩ na mbere. Kenya was very active. Nĩwona tũrorete rĩu gĩthurano kĩ hakuhĩ gũka ũguo, twambĩrĩirie kwaria ũguo na tũgĩtuĩka arata. Yes, koguo nĩ ndĩrathiĩ gwake rĩu rĩrĩa weekend, ngagĩkoma ũrĩrĩ, ngagĩcoka gwakwa gũgĩkoma bũrũri-inĩ. Kilimani. Ĩyo, na rĩmwe nĩokire na tũgĩkoma nake bũrũri-inĩ. No nĩwona rĩu ndakĩambia kũruta wĩra, koguo mĩeri ya mbere nĩyo nĩ ũgũgĩsave ũkĩhote Gũkĩgũra kũgũra ũrĩrĩ. ũrĩrĩ na kĩ. Njikĩrutĩra Bita wĩra, mũthenya ũmwe rĩ, andũ a TNA magĩũka na Bita nĩ atuĩka very popular social media. Nĩ ũramwendia. Twaruta wĩra. No reke ngwete kaũndũ. Ndambia kũrutĩra Peter Kenneth wĩra rĩ, mũthenya wa mbere njigĩthi mũcemanio wa mbere, rĩu nĩ gwakoragwo na weekly meetings ya think tank. Ndathiĩ rĩ, na he mũndũ njũĩ ũrathikĩrĩria wĩtagwo Catherine wa City, arĩ mũcemanio ũcio. Ndathiĩ rĩ, Wa City ũrĩa ũmwe. Wa City rĩ, ndathiĩ rĩ, ũraigua mũndũ gũkũ uimĩte Harvard. He kanda ĩtagwo Kĩmojino yaimĩte Harvard. Harvard University in the United States of America. Kanda ĩngĩ ĩtagwo Kanyi, Kanyi aimĩte Stanford. Ka Stanford nĩguo Condoleezza Rice mathomeire. Sweetie aumĩte gĩthĩi-inĩ. Andũ aya gũkũ maimĩte what we call Ivy League school, nĩo marĩ. Na Tom Gĩtũgũ, andũ marĩ anene mũno nginya in the corporate world. Niĩ njikarĩte hau nĩ hĩndĩ ndaima gĩthĩi. Oh, there's a God in heaven. Na nä å renda kũikia ka point. Twaragia ndeto icio na wacĩte na kanda gĩtagwo Stanley. Stanley onake athire havire acokire gũthiĩ Oxford University. Yes, twaragia ndeto icio tũgatheka mũno tondũ niĩ ndaimĩte gĩthĩi na ndirĩ na anything beyond form four na na nä njikarĩ ũrekia point. Mũthenya wa mbere na Peter Kenneth hau nĩ ũrachia meeting. Mũthenya wa mbere ngĩamba ngĩrorera intimidation, we no warie. Ah, nĩ ndingĩaria. Ũrakĩona point ĩrĩa ũkũheana Nyambaga haha? kũgucia ĩrio. Ũrakĩona point ĩrĩa ũkũheana haha rĩ? Ngĩcoka ngĩattend the following week, ngĩambia kuona na andũ aya he maũndũ mataramenya, andũ aya matiramenya maũndũ, hawasikizi ground. Andũ aya nĩ ogĩ mũno no siasa Matirĩ na ũhoro. He maũndũ ma mũndũ wa mwananchi wa kawaida. We nĩwe wĩ nake. Niĩ nĩ nyumĩte gĩthĩi, niĩ nĩ ningĩmenya kĩrĩa mwananchi wa kawaida arenda. Ũkĩanji kwaria. Ngĩambia kwaria, ngamera hau rĩ, ũũ nĩguo ndĩrona. I started talking Aya. Na makĩambia kũnyenda mũno, makĩambia kuona mũirĩtu ũyũ hena contribution akoragwo nayo ya Nice. ya maana. Ehe. Wow. Anyway, nĩ ndakĩruta wĩra kũu, no nĩ gwagĩkinya handũ andũ a TNA mambia kuona social media ĩno ya Peter Kenneth rĩ It's too much. Ti njũru. Ona ithuĩ tũti na magakĩrwo he mũirĩtu kũu wĩtagwo Paulina, nĩ marakĩnyona kũrĩa social media ndĩ very active. No harĩa arangenia atĩ wĩna andũ a ma university Harvard na wĩ na one week from Stanford. gĩthĩinĩ. Yes. Ndũkaire wĩra waku. We ũratũthikĩrĩria wĩ mjengo-inĩ na kahũa-inĩ, na house girl, na gĩthĩinĩ kĩu. Ha, ĩno Bata ĩno nĩ kwĩyũmia. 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 Determination. No kamenya onawe he ũndũ ũĩ. Nĩ athomu no nawe he ũndũ ũĩ. Very, very good. Yes. Rĩu rĩ TNA magĩũka. Magĩũka magĩkĩ approach. Hĩndĩ ĩyo nĩ Asakaja na Machel Waikenda. Hĩndĩ ĩyo waruta gũkũ kwa PK for how long? Ndaruta kuma March, hĩndĩ ĩno maroka rĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa November. Kai. Atĩ nĩa marakũ approach? Nĩ Sakaja warĩ chairman wa TNA na Machel Waikenda nĩwe warĩ director wa communication. Magĩũka magĩkĩnjĩra, rĩu rĩ tũrenda wĩingĩre TNA. Ah, ngĩmera gũtirĩ ũndũ ũhoro ũcio ndũngĩka atĩa. Ndũngĩhotekeka. Ũhoro ũcio ndũngĩhotana. Makĩnjĩra nĩ tũkuona. After a few days magĩũka rĩngĩ makĩnjĩra, ĩhĩ we rĩ, Uhuru nĩ ekũhota gĩthurano. Nĩ ekũho Nĩ ekũhota. Ũgakorwo kũ tondũ kuo rĩrĩ gũtirĩ gĩthurano mũreka atĩa mũrahota, waga gũka nĩ ũkarigret. Ngamwĩra ĩhĩ nĩ ũĩ anga kĩ Peter Kenneth ena policy njega mũno, ndiramĩigua, icio cianyu ndiraciona wega. Makĩndwarĩra mũndũ wĩtagwo Nje Mũturi. Rĩu nĩ ũkinyire level icio? Mandwarĩra Nje. In less than a year? Yes. Solicitor, arĩ solicitor general. Hĩndĩ ĩyo arĩ PA wa, no, this is before 2013, hĩndĩ ĩno nĩ 2012 rĩu, kĩrĩa Hĩndĩ ĩyo arĩ PA wa Hĩndĩ ĩyo nĩ 2012 November. Arĩ PA wa Uhuru. Makĩndũ mona mona rĩrĩa mathikĩrĩria rĩ mandwarĩire nje, nje akĩnjĩra atĩ policy Peter nĩ ma Peter ena policy njega mũno tondũ ndakahota cika implement atĩ ona ithuĩ twĩna policy njega no nĩ tũkaci implement tondũ tũgeka atĩa. Nyitĩrĩra hau. Tondũ Twĩna thaa, tũkahota. Twĩna thaa, ndũgathiĩ. Ndũgathiĩ. Wewe ngoja ni time yako. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account, ũingĩre ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March, family holiday, ona kana nyũmba ya one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. No igua mũirĩtu ũyũ aratwarwo gwĩ PA wa Uhuru nĩ keyboard warrior na nĩ mbia areterwo, nawe wĩ hau wĩ keyboard warrior no kũrumana ũrarumana ũgĩethaga pono iria hiũ mũno. Haya, nĩwe tũreheire ũyũ. No is true I am telling you, kuma gĩthĩ-inĩ wa elevate ũguo. Imagine. Atĩ watwarĩrwo rĩu PA wa Uhuru na we wĩ hau na nĩ ũratũthikĩrĩria ũgĩthekaga na nĩ nyondo ũratũmĩra mũndũ. Please, ndirakũ blame, no rora atĩ kaũndũ kau no ũga Imagine. convert if you are an expert in the keyboards. Ehe. Rĩu rĩ PA wa Uhuru. Twathiĩ, kĩnjĩra atĩrĩrĩ, no tũigua maũndũ macio mothe ũraiga, PK ena policy njega mũno iria arenda gwĩka atĩa. Gwĩka. Gwĩka, no rĩu tondũ ndakahota rĩ, Tũgeka atĩa? Agacingĩria kũ? Ona ithuĩ twĩna policy njega mũno na citũ, ũcirore, ũcithome, tondũ ithuĩ nĩ tũkaingĩra. Koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũthiĩ ũresign wĩra. Na ndĩraiga atĩ a suggestion. Nĩ must. Nĩ ũgũthiĩ wĩke Nĩ atĩa? Kũintimidatwo nĩ gava hapo kwa 30K kwa PK. Ĩĩ, rĩu rĩ, ngĩdecide rĩu kĩrĩa ngwĩka rĩ, gaka nĩ ga plan gakwa ka kũnegotiate. Rĩu ndamenya I am a hot cake. Ndĩroka gwethwo nĩ kĩama kĩa Uhuru. Rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kũresign, no ti tondũ ndĩrenda gũtiga Peter Kenneth, ndĩrenda anyongerere mũcara. Nguga ndĩraresign. PK ũyũ. Yes. Nĩ kũresign wĩ kameme ũkiugaga nĩ ũgũthiĩ kũndũ na ndũgũthiĩ. Rĩu rĩ, nguga ndĩraresign nĩgetha rĩu anjũria, ndorio nĩkĩ ndĩrenda rĩ, njuge ndĩrenda manyongerere mũcara. Ndaresign rĩ, na matiatekire seriously. Makĩnjĩra ĩ nĩ tũkwaria, tũheange kahinda twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. No rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ, a few days later kwarĩ na kĩrĩa ya Furaha. Ah, ĩtagwo atĩa, rally ya Furaha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo TNA na URP mokaga hamwe. Njene iga no nginyagia ngorwo kũ. Kũu. Ithe ndũraresignire? Ndiũ ndiramwĩra ti atĩ ndĩraresignire nĩgetha negotiate, no gweterera njetereire. Ithe ndũraresignire, ũrathiĩ na ithuĩ. Ngĩthiĩ Furaha. Nyitĩrĩra Furaha. Niĩ ma ndĩraigua thaĩ nĩ tumire gĩthĩ-inĩ na nĩ tũthire. Rĩu nĩ tũthire. Ngai ndũtige kwĩira atĩ nĩ waru ũrathitha hau akĩrumagwo nĩ mũndũ mũkawa-inĩ. Ndweterere mohoro. Rĩu tũthi tũthiĩte, tũragĩcoka, maana nimemrudisha haraka haraka. Mambo ikakuwa mzuri. Paulina umuthi hurirwo ĩ, umuthi hienire kuria keyboard wari itirareka huhie, ona ndĩrarĩha mbiru ciakwa. Mũrĩ kabakara, mũrĩ kabakara, mũrĩ kabakara. Na no wega tondũ nĩ marenda gũthikĩrĩria arĩa me diaspora, Seattle, Lebanon, Qatar, thank you so much. Ona we ũraigua mama ma nĩ indo ndĩrathambia atĩ mũirĩtu ũcio nĩ athiĩte afia center, athiĩ bureau atuĩke house girl. You can be something. No muthenya ũcio kwagire andũ makũmwandĩka, angĩanjirie kuo. So you can be there and you're going to be where she's seated today. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Twĩrĩrĩ atĩ nĩ gwatuĩka no nginya ũthiĩ na PA wa Uhuru Kenyatta kũrĩa nĩ Afraha Stadium. Ĩĩ. Njene iga ithe ndũraresignire? Yes. Nĩ ndĩramenya he game ndĩrageria gũthaka haha ya kuongererwo mũcara mwena ũrĩa ũngĩ. Tondũ ndamenya ndĩ a hot cake. Rĩu nji akĩnjĩra rĩu nĩ ũgũka, nĩ ũgũthiĩ Afraha. Gũkũ nĩkuo announcement ĩrĩa ya URP na TNA gũka hamwe yekĩrwo. Ya you know, the Jubilee. Ah, nĩ twagĩthiĩ, no niĩ reke ngwĩre, kũu ndienda kuma makari-inĩ. Ndũkonwo. Ndikonwo. Nĩ aragũrirwo. Na gwĩtigĩra ũrĩa andũ mekuga, koguo ndienda kuonekana. No twakĩrĩkia Furaha rĩ, Sunday rĩ, I think kwarĩ mweri 2 December 2012, okorwo ndĩraririkana wega. Twacoka rĩ, no igua nĩ Sunday nĩ kwarĩka Furaha, nĩ twacoka Nairobi. Monday ngĩũkĩra, ngĩthiĩ kũrĩa obici ya Lavington ya KNC, ngĩthiĩ maũndũ makwa mothe laptop-inĩ ngĩ-clear. Ngiuga tondũ ndiramenya maũndũ ũrĩa megũikara kuma haha rĩ, kwanja kũngĩmenyekana ndĩrarĩ kũrĩa rĩ, reke ngirie. Ngĩkiria kĩndũ gĩothe nginya ndiũĩ kana nĩ ũkuaga tũ sandals. Ũgatũigia haha rungu. Ũgatũiga haha in case hiro cinjĩkĩkĩre thĩna. No niĩ nyumaga natuo, ndikanakore marehe marutĩte kĩara gĩakwa mũrango-inĩ. Ona tuo ngĩkua indo ciakwa ngĩinũ Ũkĩinũkia. Ngĩinũkia. Ĩyo nĩ Monday. Tuesday rũcinĩ rĩ, manjĩrĩte nĩ mekũnjarĩria wiki ĩyo ĩtaneka atĩa? Ĩtanathira. Ĩtanathira, nĩ tũkũgĩa na mũcemanio, marĩrĩrie, twarĩrĩrio, tũnegotiate wiki ĩno ĩtanathira. Koguo to ndĩgĩetereire. Ngiuga no ngĩra boss wakwa kũu atĩrĩrĩ, nginya tũgakorwo na mũcemanio ũyũ rĩ, reke nyambe hurũ Ũhurũke. Reke nyambe hurũke, reke njoya tũtukũ break. tũnini, ka break, nyambe hurũke. Ĩyo nĩ mane ndakĩndwo indo ciakwa na ndainũka, na ndakiuga, ndakĩra mũndũ ũcio wakwa reke nyambe njoe break, my immediate boss. Hĩndĩ ĩyo ndainũka rĩ, Tuesday rũcinĩ rĩ, ndĩkĩrĩ na haraka ya gũgĩũkĩra. Aca. Ona thaa 2 rĩ, Wĩ toro. Ndĩ toro tũgũkĩhurũka. Ngĩona thimũ ya Michelle Waikenda, ũcio warĩ director wa communication TNA. Akĩnjũria wĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ. Akĩnjĩra ũka ofici as soon as you can, kũrĩa Promise, Jogoo Road. Hĩndĩ ĩyo nĩkuo ofici ya TNA yarĩ. Ngĩthiĩ, ndathiĩ agĩkĩnjĩra, rĩu rĩ, tũrakĩenda gũkũhe Wĩra. Na rĩu tũrakĩenda ũrutage wĩra wa communication, kĩ kĩ kĩ. Ndĩrenda kũigua ũngĩkorwo ũkĩenda mbeca cigana atĩa. Ngĩmwĩra kĩndũ 60 to 70,000. Ĩyo nĩ double. Makĩnengera 60 to 70 rĩ, ni no ndĩgĩtĩkĩre wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Ũyũ agĩtheka. Ngĩmwĩra sawa, ona 50 rĩ, ona 50 ciĩ sawa. Atheka rĩ, ndeciririe ona Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Ngai. Ngwĩci arigwo nĩkĩ ingĩgĩkuoti amount ya igũrũ ũguo nĩkĩ. Ũyĩ. Ngĩmwĩra ona 50 nĩ sa Nĩ sawa. Agĩtheka rĩngĩ. Akĩnjĩra, tũgũkũhe 100. Niĩ reke ngwĩre, ndiĩtĩkagia niĩ ndetĩkirie marandĩha 100,000. First of all, ngĩgĩcoka ngĩthiĩ ngĩtwarwo kwĩ manager wa HR na njĩgĩcaini kĩ? Marũa. Marũa. Ona nĩndĩrekĩrĩte marũa macio Facebook mũthenya ũngĩ. I show it. Ndirĩ ndamate. Marũa macio nĩ precious mũno, ngoragwo nĩ maigĩte bairo-inĩ. 100,000. 100,000. One year later. Ona ndũrĩ ũranina mwaka kuma uma gĩthĩi-inĩ. Ndininĩte mwaka. Remember, ririkana ndambi kũrutĩra Peter Kenneth wĩra kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũcio. Mwaka ũgĩũka gũthira rĩu December. Nĩ December rĩ, ndĩrarĩhwo 100,000. Ndietĩkagia. Ona ndacaini nyamũ ndietĩkagia. Ndetĩkirie ndaneo mbeca icio mũico wa mweri. Wow, Ngai wa matu. Na tũgĩikaranga rĩ, kũrĩ ona marupurupu maingĩ mangĩ. Tũgĩikaranga, tũgĩka nomination cia kĩamba mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩambia. Nĩririkanaga hĩndĩ ĩyo gĩthurano kĩarĩ March 2013. Koguo kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ tweka nomination na nĩ twagĩtũmwo gwĩka rĩu campaign cia mo nĩ twatuĩka paired up na Njogu wa Njoroge. Ithuĩ tũtikĩrĩ o gũkũ, tũtirakĩgamba Uhuru tano tena. Ĩĩ, nĩ twatuĩka paired up na Njogu wa Njoroge, tũgeke nyamũ ĩtagwo ngemi cia uhu Cia Uhuru. Uhuru. Njogu nĩwe ũrabanga musicians a Demethiũ nao acio na kamande wake nĩwe ũramabanga, no mũhuko nĩ ũraneo Nĩ Pauline Njoroge. Nĩ niĩ. Nĩ ũrarĩ haini. Yes. Ai, Ngai. Maciaro anjĩri, tondũ rĩu Maciaro nĩwe warĩ director wa communication na natuo manager wa kĩ wa communication. Oh, no nĩ watuo manager? Natuo manager. Mũcara wa 100,000 kaĩ ndĩrarĩhwo nĩkĩ ndĩ manager? Aya. Koguo rĩ, I'm just a level below a director. Wewe. Ndĩrarĩhwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ watu warĩ manager TNA ũtarĩ na degree, no nĩ ndarĩ manager. Ona ndĩna andũ rĩu mararuta wĩra rungu rwakwa, volunteer wa youth e rungu rwakwa, mũndũ wa mũnene wa mũndũ ũrũgamĩrĩra social media rungu rwakwa, ndĩna timu ĩ rungu rwakwa. Nĩ wagũkĩraga rũcinĩ? Nĩ ndĩrenda tũikare tũgĩcokaga hau tondũ nĩ ndĩrenda we speak to someone. Nĩ wagũkĩra rũcinĩ ũgatiga wathura mbembe Mbembe, kũrĩa ũkakĩra gĩthĩi? Wow. Ngĩcenjanagia mĩkanda ya gĩthĩi. Wĩ manager. Rĩu ndĩ manager wa communication. Na rĩu tondũ rĩu Maciaro anjĩra rĩu werĩ, Maciaro nĩwe gĩkũyũ gĩake ti ta gĩakwa, nĩ njũĩ gĩkũyũ wega kũmũkĩra. I know him. Nĩ ũmũĩ. Maciaro rĩu anjĩra reke thiĩ handũ musician aya angĩ a mayũyũĩ. Aya. We ũrĩ Na handũ aya a ground. Na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa bũrũri ĩ, we na Njogu mũthiĩ kĩ? Ground. We na Njogu mũthiĩ mwena wa Mount Kenya mũgeke ngemi cia Uhuru. So in your life ndwahutĩtie of course mbeca ta icio Ngai. ciumĩte Atĩ rĩu ũraiga atĩa mbeca icio rĩu ona ũtaragĩtĩkia kuma gĩthĩi-inĩ ũkaheo 30,000, rĩu ningĩ nĩ ũraheo mũcara wa 100,000, na rĩu nĩ wambia kũneo mbeca cia gũthiĩ kũrĩha ini Aini na rĩu karavani na kĩ. Ũraheo ta cigana karavani ĩno? O mũthenya rĩ, nĩ ndaheagwo kĩndũ 800,000. I know, I know. Lakini tirakwĩra ũre nacio. Mũthenya ũmwe ndirikanaga wa matangi nĩ kĩarũgamaga hĩndĩ ĩyo, ararũgamaga senator, nĩ kĩarũgamaga hĩndĩ Senator senator something. rita rĩa mbere akĩnjĩra atĩrĩ, twĩ haha Rũirũ, ndarĩkia ona aspirants akĩrĩ ndĩrakĩmanengera kanyamũ. Ai, Ngai. Magĩũka mũgithi. Ĩ nĩũĩ Ngai ndaga favor ya Ngai ndĩgatagwo, na nĩ njĩraga andũ. Rĩu rĩ, Wamarĩha nĩ ũretigĩria of mũthenya course. ũmwe ndiarĩ mũgĩ ũguo. Eh, Rĩu we rĩ, nĩguo nawe ngũthiaga nĩkĩ? gũkwĩra. Arĩ korwo nĩ ndakũĩ. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe wa matangi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũnjũkaga gũtwĩra wĩna thĩna wa mbeca, we tũtigaga gũthikĩrĩria. He, akĩrĩ ndĩragaya, no rĩu niĩ rĩ, I was very faithful, ndakoragwo nginya na karenja. Ti faithful, nĩ kũrita. Ndakoragwo na kabuku ndĩrandĩka, ndarĩha ng'ania kĩna, ndarĩha ng'ania kĩna, ndarĩha ng'ania kĩna. Niĩ nĩ nderĩhĩra rumu, ona cia rumu ngĩkĩra hau. No gekĩra rumu ĩtarĩ ya goro mũno i. Na nĩ ndũmĩrire 10,000 ndakĩrĩa na kĩ, ngekĩra ciothe kĩ Kai, mabuku-inĩ. Ngahũrĩra Machel. Ngamwĩra rũciũ ũgĩtũma rĩ, ũkaruta ũgatũma less 50,000, icio nĩ ndigirie. Kĩrimũ kĩa mwana gĩkĩ. Kai. No, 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 let me tell you, ona gĩtuĩkaga The kĩrimũ only rĩ. two honest girls I know, you and Martha Karua. Martha Karua hiana tawe. Ũgacokia cĩnji. Rĩu ndaigaga mandũ makĩtũma cia mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, matũme less, na nĩ mbeca icio ciĩkĩragwo Matũme 750. Mbeca icio ciĩkĩragwo akaunti-inĩ yakwa, koguo mũthenya ciĩkaga atĩa? Nĩ ndathiaga rĩu bengi gwĩka atĩa mũthenya ona theka makĩrega kũnengera mbeca. I think nĩ monire mbeca ici nĩ ciaingĩha mũno, makĩambia kũnjĩra nga signature yakwa ĩhana nga ĩtariĩ. Ndahavire gũcoka Nairobi nĩgetha Ũrutĩrwo. Tondũ irathi ciambatĩrĩte nĩ rĩu nĩ anje kũrina 1 million. Matiatũmĩte thikũ 2, koguo nĩ ciatũmwo mbeca 1.6. cia thikũ 2. Reke ngwĩre, rĩu niĩ ndekaga mathabu. Kai. Ngaiga rũciũ ũgĩtũma ũtũme less this amount. Kai. Ehe. Yes, rĩu rĩ, no nĩ twakĩrĩkia campaign. No nona mĩario nĩ mĩega tondũ at least rĩ, maũndũ mothe ũratũmĩra wĩ field Na allowance. Nĩ cireka atĩa na allowance yaku ya mũthenya ũcio rĩ, koguo rĩ, you are okay. Wow. Ehe. Twarĩkia rĩ, naguo wĩra ũgĩgĩthira, no nĩ twakiuga Uhuru ndakĩhota. Rĩu ona tũrĩ niĩ ndĩraiga rĩu rĩ, Machel no nginyagia kĩ atĩa, ũyũ no nginyagia tu okorwo ti CS no nginyagia twĩke Kĩndũ. Yes. Ithuĩ twĩna timu itũ kũu tũgĩa communication TNA onaga gũtuĩka kĩrĩa rĩ, CS rĩ, no nginyagia tuĩke PS. Koguo ithuĩ he ofici tũreka atĩa, ithuĩ he ofici tũgũkorwo twĩbangĩte nayo, so we are not worried. Na Uhuru nĩ oya 20. Ithe ndakĩoya ithe tũtiakĩhota, nĩ tweka ngemi, nĩ twarĩkia gĩthurano, nĩ tweka atĩa, nĩ twahota, rĩu twĩ sawa. Ona tũraiga ona wĩra ũyũ wa TNA rĩ, tondũ wagĩthiraga mũico wa March nĩguo contract yaigĩte rĩ, akĩrĩ sawa, no anga matũrĩhie nginya mũico wa April, akĩrĩ sawa. Uhuru thĩ ndahota. Tũgĩgĩeterera makĩambie kũname Minister. Ministers, nĩgetha tũkĩone harĩa macero egũgĩkĩrwo, nĩgetha tũkĩmenye ithuĩ andũ a communication tũragĩthiĩ nake. Minister ndagwetirwo marĩtwa marĩa tũraigua rĩ, marĩtwa macio gũtirĩ handũ to interactĩte namo. Mũraigua Kibisho, Matiang'i. Rĩu rĩ, maminista nĩ mamba marĩka, Matiang'i nĩ magwetwo hau na Amina na Nao Waigũrũ. mamo. Ĩ, rĩu rĩ, gũtirĩ handũ macero witũ agwetwo, tũkiuga sawa na PS rĩ. Nĩo sawa. No sawa. PS matiakĩgwetwo. A Kibisho. A Kibisho. PS a Njoroge. Njoroge. Saitoti. A Macharia au oi, gũtirĩ mũndũ tũĩ. Ũracokagia mbia ciothe katuni. Na nĩ ndakorwo ndathama ka bed sitter twarĩkia gĩthurano ĩ. Ingĩra kũ kuma Kilimani. Nĩ ndathiĩ o tũkora o hau Kilimani, no rĩu ndaingĩra ka one bedroom. Lavington kana Kileleshwa? Harĩa hakuhĩ hakuhĩ na harĩa hau nĩ harĩa hakuhĩ na ĩtagwo atĩa, hakuhĩ hakuhĩ na Adams. Nĩ Lavington. Nĩ ndaingĩra kĩrĩa, nĩ ndaingĩra One bedroom. Ĩyo, nĩ ndaingĩra one bedroom. Rĩu rĩ, sisi tutakuwa sawa, tu savings twakwa rĩ, nake my sister rĩ, By the way. My sister rĩ, nĩ ndona rĩu no nginya gĩingĩre university. O nĩ ũramũteithia kuma harĩa woneire wa thate. Rĩu nĩ ndakĩmũingĩria, ĩhĩ, nĩ hĩndĩ rĩu araingĩra na araingĩra ũrĩrĩ kĩ. Kwa haragana. Nĩ aingĩra UoN, ti ndĩrakĩrĩha. University of Nairobi. Nĩ aingĩra University of Nairobi. Na we nĩ watigĩire Catholic University Ĩĩ, term ndiagĩtigire one. tene, no rĩu rĩ, ndĩrarĩũria atĩrĩ, nĩ ngwamba gũcoka cukuru ĩ, niĩ already nĩ ndĩ na mĩgario rĩrĩ. Ũyũ reke athome. Reke my sister ambe aime gĩcagi nĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Ambe aingĩre kĩ? UoN. Aingĩre cukuru. Niĩ rĩ, nĩ I'll figure myself, no ndingĩahotire rĩu tondũ na wĩra nĩ wathira rĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩiga niĩ na my gũtirĩ, tũtingĩathomire ithuĩ rĩ. Athome. Koguo my sister nĩwe ndaiga athome, reke my sister ambe aingĩre cukuru. Koguo rĩ, nĩ ndarĩhĩra nyũmba rĩu, nĩ ndagũra nginya tũtĩ na kĩ, na mbeca iria gũtigarĩte rĩ, nĩ ndakĩrĩha school fees. Ngoja. Na nĩ parallel kũrĩa University of Nairobi. Emily Mwangi Saitoti alikuwa PS wa defense, si ule alipass. Kuna Saitoti mwingine saizi yako Jubilee. Nĩ tũramwĩra PS arĩa magwĩtagwo. Nĩ harĩ PS wa defense wĩtagwo Saitoti. Nĩwe wokire gũtuĩka chairman wa Jubilee. Nĩwe wĩ chairman thaa ici. Mareciria tũrauga Saitoti ũrĩa ũngĩ. Oh, asa asa asa. George. Asa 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 asa, Saitoti Torome. Yes. Rĩu rĩ, he nĩ gwagĩthiĩ ũguo nginya rent nĩ yambia kwaga. Atĩ iti harĩa kũrega gũcokagia mbia ciothe we nawe. Na rĩrĩa ndĩracĩbĩte, nĩ ndathamba nyũmba, nĩ ndagũra indo, na ndaingĩria my sister cukuru UN, University of Nairobi. He gũikaranga ũguo nĩ twambia ndambi kuona gũkũ ona no njoke gĩcagi rĩu. Ngai. Tondũ rĩu nginya rent rĩ, twemagĩrĩ na mũirĩtu wĩtagwo Esther Juma, onake nĩ athamĩte tondũ kahinda kau ga campaign rĩ, tondũ twathondeka tũbeca, onake rĩu nĩ athamire, onake nĩ okire Lavington. No rĩu mawĩra rĩ, andũ aitũ arĩa tũreciragia nĩ mekũheo wĩra onao matineka. Matinaheo. Twĩna Esther Juma rĩ, twaceranagĩra, goka gwakwa tũkarĩa gĩtheri, ngathi gwake tũkarĩa kĩrĩa gĩkuoneka. Now not gũgĩkinya September rĩ, gũgĩkorwo he task force Uhuru athondeka. Nĩ twaperformaga ũru mũno maũndũ metagwo, nĩ igua andũ aya metagwo Transparency International mekaga nyamũ ciĩtagwo Corruption Perception Index, angĩ mekaga sijui African Leadership Index. Nĩ twakorwo tũkĩrĩtie ũru mũno. Ũkerwo ũgakoraga corruption anga twĩ namba cigana thĩinĩ wa thĩ, tũigĩtwo kũrĩa igũrũ. Iria cia leadership ũrĩagwo nĩ gũkorwo ĩ njega, ũgakorwo tũrankĩtwo thĩ Zero. mũno. Uhuru akiuga nyamũ ĩno nĩ kwenda ĩrorwo, na akĩhewa igũrũ wĩra ũcio na ĩgĩkĩrwo nyamũ ĩyo. There is an office called NEPAD APRM, ĩndiraga na maũndũ ma kũrorwo governance mabũrũri-inĩ ma Africa na development. Ũkĩrwo tondũ thirikari ya Kenya nĩ ĩthondekete secretariat ya APRM rĩ, kũu nĩkuo nyamũ ĩyo ĩgwĩkĩrwo. CEO wa NEPAD APRM wetagwo Lilian Mbogo nĩ acokire gũtuĩka PS. Nyamũ ĩyo yagĩkĩrwo kũu rĩ, andũ aitũ amwe arĩa twarutĩte wĩra nao campaign rĩ, nĩ makoretwo nĩ mekĩrirwo nao nyamũ-inĩ. Amwe mathiĩte a State House, anga marĩ kũ, nĩ kwarĩ na andũ a UN kĩ. Mũthenya ũmwe gũkĩrwo nĩ gũkwendekana mũndũ wa social media. Ona tũkĩndiraga formally na andũ aya na institution ici ciĩkaga index rĩ, a Transparency International na Mo Ibrahim rĩ, nĩ tũkwenda mũndũ tũkĩndiraga nao rĩu formally rĩ, nĩ tũkwenda mũndũ ũrĩ engageaga nao social media. Rĩtwa rĩakwa rĩgĩsuggestwo. Rĩgĩsuggestwo. Rĩrĩa gatuma karoka kũingĩra. Ngĩkĩrwo task force inĩ. Task force ĩno rĩ, twarĩhagwo ngiri 53 every week, every 2 weeks. Koguo mweri ndikĩrĩ na 106,000. Ithathatũ. Githĩ maũndũ matiagĩcoka rĩkĩrĩ magĩra. Rĩingĩ gũkĩra rĩrĩa iria. Na twambia ku engage na andũ aya, no niĩ tondũ rĩu manjĩrire njikarage kũu NEPAD rĩ, aya angĩ othe matikĩrĩ na mawĩra kũndũ kũngĩ, no social media, you know it's an active thing. Aya mokaga hĩndĩ ya mĩcemanio every 2 weeks, no niĩ na rĩrĩa marathiĩ tũrathiĩ kũmeet na anene a institutions ici. No rĩu makiuga social media rĩ, nĩ wega ũikarage tondũ wĩ social media, nĩ wega ũikarage kũ gũkũ office throughout nĩgetha ũkahota kũ follow up na maũndũ maya. Ngikiuga nĩ tondũ ndikĩrĩ na wĩra mũingĩ rĩ, na obici ĩno nĩ ngĩmoria, obici ĩno tũraikara NEPAD, ngĩmoria, mwĩna social, mwĩna pages cia social media? Aca. Ngĩmahingũrĩra na ngĩambia gũcirun free of charge. After a few months rĩ, ũkĩrwo nyamũ ĩyo nĩ ĩgũthamio, it needs to be taken to another office for some reasons. Nĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ. Wĩra wakwa ndwagĩthira, task force ndĩagĩtuĩka dismantled. Ngai. Rĩu rĩ, Lilian rĩ, I mentioned Lilian Mbogo who later became PS. Lilian nĩ akorwo anyenda mũno tondũ ndambia kũrun pages cia NEPAD. Lilian Mbogo nĩ ũrĩa waingĩrire kwa youth. Ĩĩ. Rĩu nĩwe CEO gũkũ NEPAD. No nĩwaigua task force rĩu nĩ yeherio kũu gwake, nĩ yatwarwo kũndũ kũngĩ, no nĩ ndĩrahingũrĩte pages ciao cia social media. Rĩu ndehera nĩ ũrĩranaga pages icio. Lilian akĩnjĩta, akĩnjĩra, rĩu rĩ, reke nyone ũrĩa ingĩkũhe contract gũkũ, ndũkĩndehere maratathi maku. Nĩ ũrĩ Kũ? Akĩrĩ marĩa maitũ magĩthĩ. Ma Na form beyond four. Form four ndirĩ na kĩ. Na maratathi mangĩ. Beyond form four ndirĩ na maratathi mangĩ. Ngĩmwĩra ndirĩ na kĩ niĩ rĩ, no maratathi marĩa ndĩ namo rĩ, no ma form four. Akĩnjĩra, ndũrĩ nginya diploma? Ũrutĩte kũ? Ngĩmũria, akĩnjũria, "And the way you are sharp, what do you mean?" Ngĩmwĩra, "I don't." Akĩnjĩra nĩ ekuona ũrĩa egwĩka. Rĩu kĩrĩa angĩaheire rĩ, no aheire contract ya casual. Casual rĩ bara. Ĩ, casual nĩ ka mĩeri 3 ũguo, renewable every 3 months. No tũbeca rĩ, warĩhwo ngiri 50, watinatinio haha na haha, ũkainũkia ngiri 40. But let me tell you, ndaikarire kũu, ndaigire haha haha ndaingĩra. Nĩho ngũikara. Haha nĩho ngũikara. Ngĩthiĩ na mbere. Rĩu waingĩra na 40. Hĩndĩ ĩno nĩ 2014. Ĩ, ndĩrarĩhwo 50, no ciatinatinio cigoka kĩndũ Per month. 40 per month. Koguo nĩ half what you've been Yes, earning. yes. Yes. Na rĩu ndĩrastruggle tondũ my sister nake rĩ, bado nĩ waririkana nĩ aingĩrire university. Ona I think the second semester nderire my uncle angombere mbeca. My uncle wĩtagwo Jeffrey, ndamwĩrire angombere mbeca nĩgetha my sister ndakage gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere na I could not imagine mwana ũcio agĩtiga gĩthomo. Rĩu rĩ, no twaikaranga rĩ, gũgĩkinya mũico wa mwaka ũcio rĩ, Ngĩrĩ grade 40. Niĩ ndĩrarigwo rĩu ngũcoka cukuru atĩa na no nginyagia njoke. Tondũ nĩ ũretio CV rĩu. Yes, he mũndũ ngũgwetete ngĩgweta Wacity, he mũrata witũ na mũno na Wacity wĩtagwo Stanley Kamau. Wĩtagwo Wandutu. Kamau wa Irũrĩ. Onaga nĩ ararũgama kũrĩa Kangĩma. Kamau wa Irũrĩ. Ĩĩ, Kamau rĩ, agĩkorwo nake twarutaga wĩra nake kwa Peter Kenneth. Nĩaingĩra kũrĩa, nĩaingĩra Oxford. Rĩu nĩokĩte gũcera nĩ Dithemba, tũkĩonana. Akainjia ngĩmwĩra rĩu niĩ ũhoro wa cukuru nĩndĩrarigwo ngwĩka atĩa. Ngĩnjia ĩ nĩũĩ nĩ ũngĩona tondũ nĩ ũramenya rĩu wĩ thirikari-inĩ rĩ. Ĩ nĩ ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ĩtagwo atĩa, Kenya Institute of Mass Communication. Ũngĩona scholarship ya thirikari rĩ, nĩ ũngĩthoma kũu at least wĩke diploma rĩ, gwĩka nĩ ũkũhota gũteithĩka na ũcoke ũhote gwĩka kĩ degree, at least wĩna diploma ĩyo rĩ, ona mũcara wĩra-inĩ nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkuongerereka. Ngĩmwĩra rĩu, akĩnjĩra ũngĩetha, I don't know, he mũndũ asuggestire, akĩnjĩra ũngĩethana na mũndũ wĩtagwo na ng'ania rĩ, no athiĩ agũteithie gwĩka atĩa, no athiĩ no amenye ũrĩa ũngĩingĩra kũu kana ũrĩa ũngĩona scholarship. He mũndũ tuoine nake, that man is like my big brother and has been for a very long time, wĩtagwo Dan Mwangi. Nĩwe ũratuĩkire executive director wa Jubilee. Ngĩthiĩ ngĩetha Dan, tondũ Dan nĩoine na andũ aingĩ rĩ, ngĩmenya no amenyane na mũndũ ũrĩkũ ũyũ ndĩrerwo. Ngĩthiĩ ngĩmuona, ngĩmwĩra ũhoro wa ũrĩa ndĩrasuggestĩirwo nĩ Kamau kĩ. Akĩnjĩra, "Pauline, no cukuru ũrenda gũcoka?" Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra handũ ha tũtinde tũgĩethana na andũ acio na tũtiona nĩ expectation ciao cigũkorwo cirĩ irĩkũ rĩ, ĩka ũguo ĩ, thiĩ ũregister Mount Kenya University. University. Na tondũ nĩ twaina na gĩcaru rĩ, ngwamba ngũnengere 100,000 rĩa kũingĩra. Kuma hau rĩ, nĩ tũgeria gũtindĩkana no njarie na gĩcaru ĩ, wĩ thĩinĩ ĩ, tuone ũrĩa kana no wĩke atĩa, kana no akũteithie scholarship, but for now kwarĩ December nĩ ngũgwetete we thiĩ ũregister na nĩ ngũkũne ngiri iga 100. Hĩndĩ ĩyo school fees ya kũingĩra yarĩ 60,000, koguo no ndatigwo na 40,000 igũrũ. Let me tell you, after that God started. Ndaingĩra January, February kana March the following year, 2015 rĩ, he andũ mokire kuma UN, the UN office in Addis Ababa, etagwo United Nations Economic Commission for Africa. Magĩũka Kenya. Lilian akĩnjĩra kũrĩa marathiĩ, tondũ nĩ monaga andũ thirikari-inĩ nĩ mathiaga meeting Ministry of Transport, tondũ nĩ maborwaga ũhoro wa LAPSSET na kĩ na kĩ. Lilian akĩ appoint us among the people arĩa megũthiĩ gũtwara andũ aya ministries-inĩ icio. Andũ aya makĩnjetha mũno. Ndĩramera ũhoro wa social media, institutions icio hĩndĩ ĩyo ici cia AU na UN mati ũhoro wa social media matiaũnyitĩte wega. Rĩu ndĩramahe ng'ano ici na ngamera ũrĩa meetings ciao ciagũo nĩ gũkorwo cigĩkavwo social media. Makĩnyenda mũno. Do you know that April UN ĩkĩndĩhĩra gũthiĩ mũcemanio Abuja, rita rĩakwa rĩa mbere kũingĩra ndege, na nĩguo na ndikarĩte NEPAD ndakorwo ndeka atĩa. Ehe. Ĩno nĩ 2014? Yes. Waingĩra ndege? Ndaingĩra ndege, ndathiĩ Nigeria. Ningĩ ndathiĩ mũcemanio ũcio rĩ, warĩ wa UN na AU. Because they work together very closely together. Ndathiĩ mũcemanio ũcio rĩ, ndĩgĩikarĩte ũguo mararia ũhoro wa agenda 2063 kĩ, na rĩu maheana mahingũra panel atĩ nĩgetha andũ macontribute rĩ, o mũndũ akoya gabendera gake, UNHC, UNEP anga UK, anga AU, what nĩo mararia. Ngĩona rĩu haha ndiriaria tondũ harĩrĩ niĩ gũtirĩ body ndĩreka atĩa. Ũra ndĩra represent. No nginyagia njarie. Ndoire gabendera ka UNEP, tũkoragwo twandĩkĩtwo ũguo, ngĩoya igũrũ. Chairperson wa African Union hĩndĩ ĩyo, Madam Dlamini Zuma, ũrĩa warĩ mũnene wa AU, 'cause she was chairing that panel, akiuga UNEP. Ngĩthi maiki-inĩ ngiuga, "I am not from UNEP, I am from NEPAD Kenya." Rumors room yothe, because you're not supposed to do that. Niĩ ona ndiũĩ rules ici gũkũ cia diplomacy, I don't know anything. Rĩu niĩ, but I had to talk. Rĩu ngĩmoria, tondũ gũkũ mwĩ haha mũkĩaria ũhoro wa agenda 63 rĩ, na andũ arĩa ndĩrona gũkũ othe nĩ andũ a mĩaka ĩhĩtũkĩte 50 rĩ, very few of us Twĩ young. Twĩ young rumu ĩno rĩ. Hĩndĩ ĩyo anga ndarĩ wa mĩaka 29 rĩ. Nga 20, yeah, I was, I think 20, 28, I think. Ngĩũria, rĩu rĩ, gũkũ ũrĩa mama gũtirĩ na andũ young, 2063 ĩno rĩ, nĩa makakinyia Africa 2063? Tondũ inyuĩ nĩ ndĩrona mũtigakorwo kuo. Aje kĩoneki gĩkĩ rĩ, harĩa mũgagĩtigĩra rĩ, nĩa magagĩtwarithia na mbere angĩkorwo andũ acio matirĩ rumu ĩno? Nigetha mukorwo mukinyitanira nao na mukimaruta na mugika nyamu witagwo intergenerational succession. No no gatwarithia uhoro uyu na mbere. Arĩa mekũrĩa nĩ a Oburu aitũ Gen Z. Reke ngwire, everyone in that panelist, gutiri mundu utacokirie kiuria kiu, na makiuga uria marenda kurehe youth uhoro-ini uyu wa Agenda 2063 ki, na makiarĩrĩria uhoro ucio muno. Tũgĩthiĩ the next break, everyone mundu wothe aheaga kandi. Twaranĩrie nĩ marona kä ũrĩa tũmenye ũrĩa tũgũtwarithia ũhoro ũyũ, na ngakiuga kamera ũhoro wa social media, mũtingĩarĩrĩria ũhoro wa Agenda 2063 Not mũtekwaria ũhoro wa social digital. media, mũtekwaria ũhoro wa social media. The median age in Africa is 19. Andũ aya mũramarĩria atĩa? No nginyagia mũingĩre social media. Ndambiri gwĩtwo mĩcemanio ya AU. Ehe. Kai. Ehe. Ndambĩrĩria gwĩtagwo mĩcemanio. After that ngĩthiĩ mũcemanio ũngĩ wa AU, that was in April. June ngĩtwo gũthiĩ mũcemanio wa AU Senegal. After that ngetagwo tũgathiaga na mũirĩtu mũrata wakwa warutaga wĩra KBC hĩndĩ ĩyo wetagwo Doreen. Doreen ended up working at the AU. So koguo rĩ, ona ndikũnindi mbeca kũheo mbeca ingĩ nĩ mũndũ cia school fees. Nĩ ũrarĩhĩrwo? Thabarĩ ici ciothe rĩ, ciroka na kĩ? Na mbeca, allowances. Allowances. Ndĩrambia gwĩtwo meeting gũkũ na gũkũ, nao State House rĩ, nĩ ma realize haha nga twĩna potential. Haha twĩna potential mũirĩtu, ona ithuĩ thabarĩ citũ cia na nja rĩ, onacio no akavage. Tondũ magũgũikĩtie nja Na harĩa. ndĩratuĩka expert wa kĩrĩa rĩu, nĩ ndĩratuĩka expert wa communication cia maũndũ ma nja. Nĩ ndĩra interact na nĩ AU kĩ so na nĩ nyitaga na maũndũ na ihenya. Koguo na maũndũ marĩa rĩu ndĩrambia kwandĩka social media rĩ, Ti ma Kenya. Rĩu it's on another level. Koguo rĩ, ndathianga ngathiĩ na Uhuru UN General Assembly. Rĩu nĩwetwo nĩ State House. Rĩu ndĩretwo nĩ State House. Na mũgũtiganĩte maingĩra kĩthurano-inĩ hatirĩ handũ Tũgũtiganĩte haigwo wĩra. Maingĩra. Ogopa politicians, ogopa politicians. No rĩu gũkũ nĩ mambia kũnjĩta, so I have attended, nĩ thiĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno ya thĩ, UN, mĩcemanio kũrĩa New York, Beijing, gũgĩkwo nyamũ ciĩtagwo Belt and Road Forum. Ngathi nĩ ndĩrandĩka Uhuru andũ arĩa aracemania nao, maũndũ marĩa mararĩrĩria. Digital. Na ũrĩa mũnene mũno ndanathiĩ wĩtagwo G7. G7 nĩ mũcemanio wa mabũrũri marĩa mũgwanja most powerful thĩinĩ wa thĩ. Mũgũthiĩ kũ? Tũgũthiĩ Canada. Na wahamba ndege just the other day. Once, once in a while nĩ metaga mapresident ma mabũrũri mangĩ ma nanja, depending na agenda ya that particular senate. That particular summit. Rĩu ĩmwe magĩgĩta Uhuru. Stacy Digital, nĩ inyuĩ tũraria ũhoro waku. Rĩu rĩ, na interest ciakwa cia siasa ndikĩrĩ ndĩrarũcio, ona ngĩgĩthia mabũrũri ma thĩ rĩ, ndĩrĩ ona interest cia siasa. Ah, koguo nĩ ndĩrageria kuonania bado gũikara ciama ũhoro-inĩ rĩu wa ciama, gũkorwo nĩ ndĩra no ndĩrapush agenda ya Na ciama. no ũrathoma. Ĩ, na no ndĩrathoma hau rĩ. Oh, he kanyamũ gathondekwo, ndinakwĩra, Jubilee Social Media Cabinet. Jubilee Social Media Cabinet rĩ, we were very, Uhuru aingĩra nĩ twarĩ na a lot of psych, andũ anini kwanja arĩa twarutĩte wĩra campaign-inĩ. Koguo nĩ twĩbangĩte ũũ tũkaiga, we social media nĩ ũrĩa tũtongoragio volunteering, we social media nĩ ũrĩa tũtongoragia ũhoro wa devolution. Niĩ ndaheirwo foreign affairs, nĩ wakĩona hau na nĩho ndĩrakĩingĩrĩra wega. Tũgĩthiĩ gwetha mũndũ wetagwo PS Kibisho, hĩndĩ ĩyo arĩ PS wa foreign affairs. Ndakĩrĩ my counterpart Jubilee Social Media Cabinet rĩ, akĩrĩ niĩ kĩrĩa Admin. No, ndarĩ chair. No niĩ CS wa foreign affairs, Jubilee Social Media Cabinet. Nake nĩ PS wa foreign affairs. Tũgĩthiĩ na tũkĩmuona as a group, we decided to go see him, tũkĩmwĩra nĩ tũrenda tũ support. So also, so we are getting support from that, na after a short while agĩgĩthiĩ interior, Interior. Na agĩthiĩ na mbere na gũtũ support. Koguo politically nĩ ndĩrĩ airline, but also ndĩrĩ o AU, ndĩrĩ o NEPAD, na ndĩrĩ o na maũndũ ma State House, na ndĩ cukuru. He nä å rä kä ona kababa sweet, tondå maå ndå mothe no nginya tå kä balance ä tondå å kä rä o må ndå wä thå kire gå kå. Atĩrĩrĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndĩndaingĩra university in January 2015. Na wä na mwana wä university. Na ndĩna my sister wĩ university who I have to support. Nĩkĩo ndĩraruta maũndũ maya mothe. I do not care. At the end of the day, kana ndikomaga no nginyagia ndute wĩra ngũmanyitanĩria mothe. Ndĩ university ndarĩkirie degree. Ndarĩkia, nda graduate with my degree yakwa ya mbere, ningĩ ngĩingĩra University of Nairobi na niĩ gwĩka masters. Rĩu ndathi gwĩka degree yakwa yarĩ ya mbere yarĩ ya communication. Rĩu nĩ ũndũ wa harĩa ndĩrĩ, ndathi University of Nairobi rĩ, ndathire gwĩka international studies. Rĩu ndĩrakĩenda understand field ĩno rĩu ndĩ wega. So every evening wĩ kĩrathi, Saturday rũcinĩ wĩ kĩrathi, ona ndũngĩthiĩ Happy Friday hwainĩ. Na international Hakuhĩ mĩaka 6. International studies ĩno wapushwo nĩ ũndũ wa mabuku marĩa ũgũthiaga gũthoma wĩ gĩthĩi-inĩ. Nĩ waririkana mabuku marĩa ndathomaga ndĩ Ĩni gĩthĩi-inĩ? ma Obama. Mbeũ ĩyo rĩ, ĩrĩ oho. Koguo no ndĩramenya rĩu ningĩ ndĩreka communication, koguo no nginyagia nganyitithania communication ĩno na international studies handũ, yes. Na mawĩra maya ũranyitithania. Yes. Rĩu tondũ nginya Saturday wĩ cukuru rĩ, Saturday rũcinĩ ndĩ cukuru kwanja kĩrathi gĩa Professor gũtirĩ Maria ona Nzomo. mũndũ ũrakiuga Ndũngĩacereirwo. Paulina witũ cuarĩ. Nĩ maragũcogotha ĩ. Ũrĩ kana kababa as we speak hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ. Ngai. Let me tell you, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gwĩkĩraga guoya ta kũ-imagine no ũcoke kũrĩa warĩ. Actually, ndĩ university rĩ, ngĩthiĩ kũ register masters rĩ, nĩguo twacemania na kanda. Rũgano nĩ rwanjia. Maũndũ maya no nginya tũgatukania switi. Twacemania na kanda hau ũguo registration hau ngĩthiĩ kĩrĩa rĩ, ĩtagwo UN Towers. Yes, Niĩ ngĩthiĩ kũ register rĩ, nayo aroka gũ clear. Nĩ Akorwo thomu gwĩka ĩno. masters ya nĩ thomu kanda, nĩ ndagĩtarĩ. Ũrĩa twarĩkia masters, tũgĩkĩambia kwaranĩrio hau. And we dated for a while. No ndiakĩkĩri no ndia Ndia machuire hapo ũgĩtugũtũkana kana ũgĩka atĩa? Atĩ? Akĩona nĩ ũthomire mũno kana? Andũ nĩ mathiaga ũguo rĩmwe makaremwo nĩ gwĩka atĩa. Mũkĩremanwo. Tũkĩremanwo. Nĩ thabarĩ cingĩhire kana ĩ tondũ rĩu mwana ũyũ Ngai ndagĩcokerie ngatho tondũ nĩ etĩkĩrirwo nĩ thĩ, nĩ etĩkĩrirwo nĩ Canada, nĩ etĩkĩrirwo nĩ State House. I think I was even too serious for life. Oh, nĩ ũrutire ũrimũ ũrĩa wa gũikara serious. Ndũrenda mũkuane riko. Na nĩkĩo na arũme I don't talk, no, but anyway, ũcio ũgĩthira ũguo. Ũgĩtuĩka tu ũkĩrehe ũna pad. No rĩu rĩ, yeah. Ĩgĩthira. Ĩgĩthira. No ũrathoma No masters. Ndĩrathoma na ngĩrĩkia, na ngĩthiĩ rĩu rĩ, at one point nĩ ndaima NEPAD, nĩ ndathiĩ ya Kenya. No igua ĩyo yarĩ secretariat under the Ministry of Planning. No rĩu rĩ, nĩ ndandĩkwo rĩu ĩtagwo no thikũ ici ĩtagwo African Union Development Agency. Nĩguo nĩyo development arm ya African Union, ĩtagwo AUDA NEPAD, mm. headquartered South Africa. Nĩ ma makĩ makĩ announce wĩra na ngĩ apply na makĩnyandĩka. Wĩra ũrĩkũ? I was a PR and advocacy officer. Now in a continental office. Ona ndathi nginya Addis Ababa, rĩu ndaheo nginya passport ya EU. Now I'm working for the African Union. As we speak? No, that was in 2020. 2020 atĩ waheo passport yake? Ya AU. Mũirĩtu athire ũyũ. Athire ĩ, ũmbũkire ĩ. Nĩ ndaima office ĩno ya Kenya. Rĩu nĩ ndathiĩ kũrutĩra AU. office ya continent. Thĩ ng'ima. Ya continent ya Africa yothe. Ya Africa, sorry. Yes. Ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo development arm kana development organ ya African Union. Rĩu kũu ũreka atĩa? Ndikĩrĩ ndĩreka communication. Yes, niĩ communication and I'm of course rĩu ndĩreka communication as a whole, not just digital, but also I'm also supporting them on digital platforms. No rĩu gũkĩgĩa gathĩna. Ndege nayo nĩ ĩgĩire kĩgunyũ. Waingĩra maobici macio rĩ, ndũngĩka siasa. Na no igua nĩ rĩ? 2020 to 22 No rĩu. igua nĩ 2020, ndũngĩka siasa, na siasa nĩ hĩndĩ cirambia gwĩka atĩa? Cia 2022. Rĩu rĩ, tondũ ndaramwo nĩ gwĩka siasa rĩ, na nĩ ndĩracapotaga thirikari ya Kenya mũno rĩ. Na nĩ marakũrĩha wega kũrĩa? Platform. He, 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 he. Nĩ gũkire wega? He, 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 he. Nĩ umire 40 iria tũkũhetwo casual? Atĩ 40? My dear, Nĩ I'm earning to the tune of 700,000. Wa excuse you, tune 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 tune, sweetie, eh? 700,000 and above. Kuma casual rĩ kũrĩa Nĩ mĩaka nĩ haha he mĩaka mĩingĩ mũno Yes. yathira. Yes. Ririkana nĩ ndaima TNA, ndoka NEPAD ya Kenya. Na gũkũ ndambia gwĩtwo mĩcemanio ya AU, ndambia gwĩtwo mĩcemanio ya UN, no ndĩra support State House, no ndĩra support Interior. Mĩaka mĩingĩ hau nĩ yeka atĩa, nĩ yahĩtũka, no mũcara wa no ona wĩra ũcio wothe ndakĩrutaga, no ona nĩ wagĩkinyagia atĩ ona ũnyitanĩirie ũguo wothe nĩ wĩtie atĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Oh, na NEPAD rĩu, tondũ ndĩna digiri, ona kuo no ndĩrakĩ NEPAD Kenya, tondũ ndĩna digiri rĩu rĩ, ona kuo waheana contract. Rĩu na ndĩna contract rĩu, a meaningful contract. No rĩu rĩ, yes. Magana 7 and above, na ndũrĩ ũrahutia allowances, sweetie. It's traveling, tondũ nĩ mũgĩ travel mũno. No rĩu rĩ, nĩ ndatiganĩria wĩra ũyũ wa gũcapotaga thirikari-inĩ social media, tondũ rĩu ndũngĩaria mũno. Hĩndĩ ĩyo waragia cia Pope, ndũrona ta wandagi cia gathoreki Rĩu mũno. Gwĩkĩrwo rĩu rĩ, nĩ ndaapproachirwo nĩ andũ a thirikari, magĩũka rĩu makĩnjĩra, rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa, tondũ we are feeling your loss, na rĩu haha nĩ tũrenda ũtũteithie, tũrorete mĩaka ya mũico ya Gĩthurano. Uhuru, na kwĩna gĩthurano kĩroka, na nĩ kũhiũhire kũrĩa social media rĩ. Kũhiũhire. Na hĩndĩ ĩno rĩu nĩ tũrorete nĩ twaingĩranga 20, magĩũka nĩ twaingĩra 2021, ona nginya Uhuru nĩaima social media. Kũhiũhire ĩ. Ndagĩteng'eretio nĩ itumbĩ ta safari rally. Kũhiũhire ĩ, itumbĩ rĩu me mwena ũcio ũngĩ, rĩu o matigwo matarĩ na mũndũ, tondũ niĩ nĩ ndakĩehera. Marĩ na headquarter. Rĩu nderwo, rĩu rĩ, ũngĩka ũgũtũteithia atĩa, ndũkĩresign. Kai, 700 ma. I resigned. Ngai. Tondũ nĩ ndĩramisi siasa. Ciĩ thakame-inĩ. Nĩ ndĩrona. Nĩ makũmatch kamũcara kana it's just there in there? Sometimes we make sacrifices. Eh? And I knew if I sometimes we make, anyway, rĩu rĩ, We do, yeah, we do. Sometimes we make sacrifices for the bigger good. Rĩu ndoka nĩ ndambia kũrũgamĩrĩra rĩu properly maũndũ ma digital. Ndĩna timu rĩu ya andũ a social media, ndĩna andũ photographers a ndani tũkenya njui, nĩo ndĩratũma bũrũri mũgima makahũre mbica kũrĩa guothe projects cireka atĩa. So I run something called Uhuru Delivers, mm capture projects legacy projects iria ciothe ciĩkĩtwo bũrũri-inĩ. Yetagwo Uhuru Delivers, eh? Ah, koguo nĩ ndĩna timu ya gũkũ nginya andũ a research, ndĩrenda mũ research ĩrĩ ona nona, nĩgetha tũmenye kũrĩa projects ici cirĩ socio economic, tondũ to kuga project nĩ njĩke, project ĩno ĩracabu andũ atĩa, project ĩno rĩ, nĩkĩ ĩgũkũria area ĩyo mweka rĩ, what will be the return on investment, na nĩ project ĩrĩkũ, what how will you how will that area develop economically, Ũgũkũra andũ atĩa? socially rĩ. Koguo tũga capture information ĩyo yothe. Ũguo nĩguo wĩra rĩu ndambĩrĩirie kũruta, gũ capture legacy project ciothe cia Uhuru na gũci package na kuonania ĩno nĩyo impact ya project ĩrĩkũ, Ici. na tũgagĩkĩra mbica thaka mũno kũrĩa social media na mavideo mathaka mũno. So nĩ ndarutaga wĩra ũcio social media. Uhuru Delivers. Uhu, ya wĩra na campaign ya Uhuru Delivers, na tũrĩ oho rĩ, campaign cia Azimio citiakĩambia. Tũgĩkĩingĩrĩra campaign cia Azimio, ona gũgĩ baba. Tũrĩ o gacagaca-inĩ icio. Ehe, no tũthiĩte, no Na tũthiĩte. Baba onake rĩ, twambia kũruta wĩra, ona gwatuĩka nĩ arathiĩ London. Nĩndirikanaga rĩmwe baba nĩ athiaga London, ngĩkĩrwo tũthiĩ nake. Twathiĩ London rĩ, gũkinya rĩ, mũthenya ũrĩa baba actually I arrived, ndarikinyĩra the previous day, baba agĩgĩũka rũcinĩ rwa mũthenya ũyũ ũngĩ. Kĩmũtũnga. Tũkĩmũreceive wega. Agĩthiĩ rĩ, ambassador witũ rĩ, arĩ manoa hĩndĩ ĩyo kũrĩa London rĩ, akĩnjĩra tũtigũkĩonana hwainĩ. Ngĩmwĩra kaĩ kwĩna mũbango hwainĩ? Akĩnjĩra, oh, ndũrona kĩrĩa PA wakwa gũtũmĩra? Ngĩrora, akĩnjĩra nĩ invitĩtwo reception ya Commonwealth Day ĩratendwo nĩ Prince Charles wa Commonwealth, nĩ matũnengerete marũa maku ma invitation, mamenya ndĩ London. Ũyũ athire. Tondũ nĩ ndendete royal family mũno, na ngwĩciria he andũ kũu makoretwo niĩ nĩ ndũmagĩrwo nĩ andũ thĩ ng'ima. Koguo rĩrĩa monire ndĩ kũu rĩ, I was invited. Rĩu ndĩrerwo ũguo ĩ, nĩ mũthenya ũcio nyamũ ĩyo ĩrahappen, nĩ mũthenya ũcio niĩ ndĩramenya ngwĩkĩra kĩ, ndatukanĩirwo nĩ ũrĩa ũtũraga wĩciragia mũthenya ũrĩa ngamiti mũndũ wa royal family, ũũ nĩguo ngakorwo njĩkĩrĩte. Gloves na Na kĩ? makobia ma mũinamo. Rĩu werwo haha hinahio na ndũramenya ũgwĩka atĩa, ndagĩkĩrire o kĩrĩa ndarĩ nakĩo, ngĩhumbire ũru ngĩthiĩ. No rĩrĩa Prince Charles aingĩrire rumu ĩyo, hĩndĩ ĩyo nĩ 2022 atigĩtie, but she became a king 6 months later. Aingĩra rumu ĩyo, nĩ aya angĩ othe nĩ madiplomat kĩ kĩ kĩ, ngĩmwĩra nyumĩte Kenya. Nĩ twarangirie kĩambi kũnjũria tũreharĩria video ĩyo nĩ ciona ciakwa ciarĩ social media, tũreharĩria gĩthurano atĩa. Akĩnjĩra ũhoro wa peace, ngĩmwĩra we are working towards peace. Akĩnjĩra not just working, you people have to ensure that. Tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio, akĩnjũria kana nĩ ngathiĩ the next Commonwealth summit yaholdagĩrwo Yaholdagĩrwo Rwanda, tũkĩaragia na agĩgĩthiĩ akĩgeithania na andũ acio angĩ. Rĩu nĩ ndakinya handũ rĩu nginya Warigwo nĩ niĩ. Na he ũndũ itegũkwĩra, nĩ he ũndũ ngugĩte, ndakwĩrĩte mĩcemanio ĩrĩa ndanathiĩ na Uhuru. G7 nĩyo yanakorwo ĩ nene mũno. Atongoria arĩa seven most powerful nation on earth. Ndainainaga o moko ngĩhũra mbica atĩ ũrona ũrĩa nĩ Theresa May, ũrĩa nĩ Trump 2018, ũrĩa nĩ ũrĩa nĩ Macron. Wĩ kũu thĩiniĩ? Ndĩ kũu thĩinĩ. Ũrĩa nĩ Angela Merkel. Niĩ ona nĩ ndĩmoi, ndĩrona hingũrĩtie kanua na nĩ hingũrire nginya mburauthi. Ũramona ũguo, ũyũ nĩ prime minister wa Canada, Justin Trudeau. I have seen all those people with your in my eyes. Eyes. I've been in the same room with them, onokorwo gĩikarĩte kũrĩa thutha. Nĩ ũramona me haha? Me haha. Kai. Niĩ ona ndĩndekĩona Ruto na maitho niĩ na ndũraga gũkũ. Koguo rĩ, Kamaigua ndĩmaiguaga. So ũrĩa ingiuga rĩ, Ũnarorire. exposure ĩyo to gũthiĩ mĩcemanio. Ũraikara mĩcemanio ĩyo. Exposure, Koguo nĩ ũraigua ũraikara we nĩ mĩcemanio kana ũgaikara AU kana ũgaikara mĩcemanio teo, nĩ ũraigua ũrĩa andũ mara deliberate, nĩ ũrona ũrĩa mĩcemanio atongoria mabũrũri ũrĩa mamĩkaga decisions, Decisions. Makĩdiscuss decision ĩno yothe, okorwo nĩ ũhoro wa climate ũrarĩrĩrio, okorwo nĩ ũhoro wa ta ma project macio manene ma kũnyitithania mabũrũri, transnational highways na kĩ, nĩ ũraigua maũndũ macio mothe ũrĩa mararĩrĩrio na ũrĩa decision yũkaga gwĩka atĩa. Kũmĩkwo. Koguo to gũthiĩ, nĩ exposure ya information ĩrĩa ndanyera kuona ũrĩa andũ aya mamĩkaga decisions na ku understand ona mabũrũri wega, na ũka understand thĩ wega. Koguo ũndũ ũgĩkĩka nĩ ũramenya ũrĩa ũkinyĩte hau. Exposure. Yes, to that decision making process at that level ya mabũrũri, ũkamenya ũrĩa documents ciandĩkagwo, maũndũ marĩa magiuaga nĩ mekũu no maragiu. Makiugaga anga language ĩrĩa ĩtũmĩkĩte hau ti njega, nĩ twĩke ũũ, nĩ twĩke ũũ, na gũkorwo even part of gũkorwo part of some of these projects. Ta rĩu LAPSSET, ona he video ĩkoragwo ya LAPSSET, ũngĩthiĩ ũmĩrore animation, nĩ nyandĩkĩtwo hau ta producer, Producer. Wa nyamũ ĩyo, tondũ rĩmwe ndahoyaga nginya mbeca, rĩngĩ ngahoya andũ acio a UN, United Nations Economic Commission for Africa, ndĩ NEPAD, ngamera nĩ ndĩrenda kũproduce nyamũ ĩno. Koguo no nginyagia interact nginya na barothi wa South Sudan, tondũ LAPSSET nĩ part ya South Sudan, nĩ part ya LAPSSET. Ngathi ngona na ambassador wa South Sudan, tũgaikara thĩ nake, ngamũria project ĩno rĩ ĩkinyĩte ha, nĩgetha information ĩyo ĩthiĩ video ĩrĩkũ. Ngathiĩ ngacemania na ambassador wa Ethiopia Kenya, ngamũria project ĩno rĩ ĩkinyĩte ha, nĩgetha hote kuoya information ĩyo yothe ndĩmĩ package into a video. So also nĩ interactĩte na andũ aya na level ndikĩru mũno. Yes, nĩgetha hote kũruta wĩra wakwa, tondũ ndũngĩhota gũ-communicate ũrĩa ũtoĩ. We waikarire harĩa gĩcagi na cũcũ wanyu agĩkũrĩra, nĩwe ũratũhe rũgano rũrũ. Yes. Ndona na Atĩrĩrĩ, kanua. Tondũ rĩu rũgano nĩ ndĩrona nĩ rĩu nĩ hĩndĩ rũcikĩte, nĩ thaa 8 na tũkoragwo gũkũ Thursday. Ndũkĩrore karenda Thursday na twarũgie nĩ tũkũriganĩrwo, ũgagoka o thaa 4, thaa 5:30 nĩgetha tũrĩki tũtakĩrĩ tũranjia, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ twĩ 20 To 2022. 2022. Rĩu nĩ wa resign na kũrĩa, na rĩu nĩ wanjĩrĩria ũhoro wa Azimio. Azimio na Uhuru Delivers, project cia Uhuru. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũtakomaga, ndakũhũragĩra nginya thaa 9 cia ũtukũ Hĩ. atĩ nĩ maire. Na Rĩu ũrakinya kũ? Na nĩ tũrĩrĩte maita maingĩ, nĩ waririkana mbere no ũtukũ ũcio tũtiakomire, wahũragĩra every 30 minutes. Wa mũthende nĩ abatiĩ kũmenya twarĩrire. Kĩnjũragia to gwĩka atĩa. Ona tũtirĩ tũrakinya kwa mũthende, ĩyo nĩ this year. Ũmenye ĩyo nĩ last year. Kwa mũthende ĩrakirwo rĩ, nĩ this year, This by the year. way. Nĩ kĩrĩa nĩ November. November Last mweri year. 27, yes. Tũtirĩ tũrakinya 2025, 2022. 2022, yes. Nyamũ thirikari ici nĩ itũrĩrĩtie mũno na tũtirĩ tũrakinya kũu. Mũthoni, Kai. ũtukũ ũcio nĩ wahũrire maita maigana? Ta 50. Ũkĩnjũragia atĩ nũ tũngĩhũrĩra, kũria tũgũgĩka atĩa rĩu na twĩ Nairobi. Tondũ andũ arĩa matũmĩtwo kũu mathire makĩnyua, ndakwĩra ao nĩ arĩu, icio nĩ ngoma. Ũkĩnjĩraga tũkuiti siasa atĩ nĩ ĩgũtũ stress mũno. Ĩna nĩ ndatiganire nayo, rĩu ndĩrathikĩrĩria Wanjikũ rĩu. Please, ũrona atĩa, tondũ rĩu tũtakĩrĩ tũramenya nginya rĩu ũrĩa hakiri ici ciothe no ũrahota, this is a superwoman syndrome, no ũrahota kũmanage mũndũ ũyũ, tondũ mũndũ ũyũ no ndĩraikara ngĩcokaga mwena wa kababa. Kababa. Tũtigũgĩkinya hau, nĩ twĩ 2022, tũtigũgĩũka rĩu. Tikio rĩu ndĩrauga tũtingĩtigĩra story hau, nĩgetha rĩu wone kana nĩ ũkũhota Thursday. Thursday. Nĩ ngageria. Na no narora thaa, please. Nĩ ngageria. Thursday ũgakora ndĩkĩtie mbiru ciakwa by 10, 11:30 na ndijui muthi you've spoken to someone, yani umetoka from ile inaitangwa grass to hey, you know. Grace. Yes, to grace. Ithuĩ nĩgũtuonia ona ndĩkĩrĩ ndathi Canada iti hĩndĩ nĩ ũkahe data kũu nĩ tũgathiĩ twathiĩ World Cup Ngai. Tũrakĩona ũguo na kanua. I'm also getting inspired. Thank you. It is what God can do. Na niĩ ngũkwĩra nĩ favor. Ndingiuga kũndũ kũmwe nyingĩrĩte ona niĩ ndakwĩra ndatũraga ndĩciragia atĩ ngĩmiti mũndũ wa royal family ũyũ nĩguo it was just a dream. Ũgacoka ũgekora kwanja ũrerwo within hours atĩ nĩ ũra-attend event ĩgũkorwo ĩkũ-attendwo Tondũ ti nĩ King Charles. Mathomo ti kũhĩga Ti gĩthomo. Mũno ti exposure, nĩ Ngai. Nĩ Ngai, nĩ favor. No ũgakorwo na determination ingĩ. Andũ mokaga makanjĩra, reke ndĩkĩrĩrie na kuga ũũ. 0 minutes. Andũ anini mokaga makanjĩra nĩ tũrenda kũingĩra campaign ĩno, nĩ tũrenda kũingĩra campaign ĩno, no he kiugo mataigaga, ũrenda kũingĩra campaign-inĩ ĩyo gwĩka atĩa? Ũrĩa ranĩte na ũrĩa nginyĩte hau nĩ waingĩra handũ ũrathiĩ kuonania value ĩrĩa to wĩra ũretha. Ti kwĩra andũ nĩ ũrenda wĩra, ndĩrenda wĩra ũyũ tondũ no njĩke ũũ no no na ndĩna capacity ya gwĩka ũũ no no. Yes, koguo wathiĩ handũ ũkahota kwĩyaria wega. Kwĩyaria. Yes, kwĩyaria na ndũkagĩa na guoya. Mapresident macio rĩ, nginya Trump ũcio nĩ mũndũ tawe, ũngĩmũtinia ũguo nĩ thakame ĩkaga atĩa? Ĩngiuma. Nĩ tũmetigĩraga mũno. Interactĩte na andũ acio over the years, ũkarealize nĩ andũ a kawaida ũngĩthiĩ ũma explain ũhoro waku Uhuru ũyũ wega. Nĩ mũndũ wa kawaida. They are human beings like, nĩ human beings like us. Nĩ harĩa Ngai amatũgĩrĩtie akamahe kĩ na twagwo nĩ kũmatĩa nĩ ũndũ wa harĩa Ngai amekĩrĩte, no nĩ andũ a Normal people. Yeah, ũngĩmatema no thakame yumaga, ũrĩa ũngĩtema no thakame ĩngiuma. Nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho? Every day. Na niĩ ndĩ mũndũ ũkoragwo ũrũmĩtie Dini. Kanitha mũno mũno mũno. Ũngĩona ndĩrĩte kanitha Sunday nĩ hena ũndũ ũngĩ biũ biũ ũngiririe thĩ, tondũ nĩ menyaga tiga nĩ Ngai hau hau ndĩ ndingĩrĩ. Nĩ favor, njugaga nĩ favor through and through, because some things ona niĩ mwenyewe ndingĩhota ku explain ũrĩa ndakinyire hau. Tugacokereria Thursday, nĩ tũkoya rũgano rũu, no he handũ ngwenda ũkanjĩra na nĩ ngagũcokia thutha hanini. Koguo ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũkanyua maĩ maingĩ. Nĩ ndĩraria ũhoro wa mami wanyu from when you're 9. Ũkenda kũrĩra. How are you dealing with this trauma? Yes, nĩ ũgatwĩra. Sawa, sawa. Na kana have you you've not yet ndũrĩ, you've not yet let go? Ndirĩ ndĩraimũkania ũhoro ũcio. Yes, ndũrĩ ũraumũkania. Koguo tũkacemania. We have a date. Yes. God bless you. Okay. Much God love. Bless you. Bye bye, see you kesho.